Bo ne edikathing. Oroho o kudioro e bone waizakawa Jane Karaiko Karaiko Master. Ina mwigene wa doaria matauthagira kiraiko. No shokyo negererio kigoco ni karago wa we ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno. Raha. Chapati soft ugali kushika. Moikari wa Nyeri na matora maria marigicĩirie. Gatano gaka twina date nawe. Ukoshimania na team Shanjamuka. Oho ni ukanegererio rwĩmbo ne edikathing. Oroho okudio rwĩmbo ne waizakawa Jane Karaiko Karaiko Master. Ina mwigene wa doaria matauthagira kiraiko. No shokyo negererio kigoco ni karago wa muraya. Ni gatano gaka tugicanjamuka emwe kwemwe kuma Nyeri Whispers Grounds. Tumagaretio ni Joy Millers ari maguthiagira mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Wewe tu kuria turathie. Kavagara muthenya ndiwira. Kavagara. Muthaka kora mwana ta thinema kana televisioni ya kwirorera ni arume iratoire njugaga niĩ ndĩ waku karorita ikĩmako kĩnene niĩ ngĩona kanio hiki kĩciria wahũrĩire mũkũyũ harĩa ariba ciarĩ bĩa wero ya wendo witũ na wendia nĩkĩo harĩ na wasiwasi tanũgwĩrĩ ũgeni tondũ nĩ woĩ marĩ ũturi makirie gũkinya karo rinaĩ iyo biũ nĩ wandiga wandiga pirano titi woi ngũgĩkatea yetimi ngorora nako Tona wanyu karo akanetio ni darasa nene muno yageraga mugithi ende mwende ndire goikio rũĩ-inĩ ekinaĩ tũkoraithanĩte nao thaa thita cia ũtukũ ikariganĩrwo nĩ haro nditũ ndahũrirwo nĩ ndereba na makanga ona makondagita mũkũyũ kĩrabu moja matũhobanĩirie Asongerero ndakomire wondi ciumia ithatũ karo inaĩ iyo biũ nĩ wandiga mbirano titi woi ngũgĩkatea yetimi ngorora nako ũcoki wa mũcerere nĩ waonire Moritonda naruta nyumuka waine kurugithia mami wanyu hatare na mosara endeti orothe no ithuothe turia itukei meciria mamwere matiendaga kagaya muoyo Ngai baba nĩ oendire na mũratongi akoro igũrũ ti gwitũ Ngai irie ngũgĩkatea araikane makanjoya mandware igũrũ na nigeciria ũhoro wa hiki niĩ ndĩikenero karo inaĩ iyo biũ nĩ wandiga wandiga mbirano titi woi ngũgĩkatea yetimi ngorora nako Oi, yo, gare, itatoame, wado kore mo.
TBT. Ushatagwa maina Jimmy Carolina. Ebu sikia. Hey. No nijiguaga nyimbo ici ciena cama kana ona we ni uiguaga oguo. No, but they are very beautiful songs. You know? Hebu sikia mpaka gita. Nyimbo za Kisapere ni tamu sana. Hebu sikia. Ukisikia mtu anasema Kikuyu inabo na niseme na Kiswahili ndio asikie. Ni fala. Hebu sikia. Muthaka kora mwana ta thinema. Ate. Aha. Televisioni ya kwirorero ni arume. Agereguo. Ate. Ikimako kenene ni ngiona kanio hiki. Siria wahoreire mukoyo haria arifa. Ciarife ya wero ya wendo wito na wendia. Ekiore na wasiwasi tanugurire ugeni. Tondone wae mario turi makirie gukinya. Kaharo rinae iyo bio ne wandiga. Wanie wandiga pirano titi. Oi ngoge katea. I love that. Jimire uniwe vage shauri yako metambo-ini akamemeka kamwege TBT. Tugithi na mbere na gucanjamuka na nietagwa Baby T. Yes, na nigeto Chef Gademba the King P. Rwimbo ruu ni rwakenia mugo wa Muthaiga Country Club. Ni akenio ni ruoi. Karanja fundi wa nguo. Akenio ni hau ha muhiki muthaka hana thenema. Mwangi wa keyboard. Watetu wa masharia. Araige metambo-ini muno Peter Rufus. DJ Tough. Karanja fundi wa nguo. Mudo gwitwo 9 Florence. Jugushu mutoka Nax. Washira wa Idi. Gatetu wa Nduati. Mudo gwitwo Washira General. Shiro wa Naivas kubwa. Mudo gwitwo Brian Munio wa Carrigen Water. Lydia Mathai na Roga Rocio agakorwo aumete muigana agoka nginya kuria gwetagwo Nyeri Town. Thank you. Mama Naf General Shop Nyodia arauga ni stockist wa Kabagara. Jose Arts. Yes, mudo gwitwo Lelo. Mwaura wa kuria gwetagwo Sagana. Alex wa Infinite. Ni ndona mundu ugwetwo Shedi wa Naflax Collections kuria gwetagwo Thika. Winrose Chiga Winrose Chiga Othaya. Chiga na kabata. Riu Naflax Collection maroga ni makwenda gukuhumba. Thank you very much. Shedi araiga ni arari kuria UK. Ena matonyo anaweza kudress. Mwire jikira mabuto thate po. Shati ni XL. Kiratu ni namba cigana? Ni kiratu jikira 44. Au. Kare kire keinagirwo. Ni njoka gwaku ndiga kiratu hau nja gutire mundu ungiuka. Kiratu namba 44. Ucoke umwire ni uguthie live. Njoke njira ibu na matonyo make. Ndaga kurehia. Njira ni renduka. Amene will join. Riu hano ndo guthondeka ritwa 2,000. Ando 2,000. In case of anything. Oh yes. No tukorora network. I love that. Psych Junior araiga metambo-ini. Karibu sana Jora Mwage Koba. He my cousin wetagwo Kiruba wa Fafa Masharia. Akoragwo operations manager Equity Bank JKIA. Sonera metekirire guthoma bari-ini Kenyatta International Airport. Yes. Na riu umuthenya wa muthi niguo ara celebrate birthday. Because he was born on the 29th of February. Riu ni aria mathiaga maga celebrate 28. Makaria kugucia thutha tondu igoka rigi after 4 years. No tuko. Happiest birthday to you, my darling cousin. Happy birthday again from I told Chef Gademba. 29th of February. May God bless you. Oh, may God bless you so much. And keep you. And may he shine his face upon you. Na ngoro yaku etura ejega uguo ikoragwo ejega. Ngoro yaku yagire. Eruba Fafa Masharia witu ngoro njega muno. Ndamuonire. Yana nyama. No amuonire. Twena ke na guku kundu twale kinake kitu suru. Kirusuru. Twena ke kirusuru. Na riu mundu ungi ukoragwo na birthday ya 29 the hebe big etagwo Mubi wa Wanyoike. March. Onake Mubi wa Wanyoike ero happy birthday. Tutire twariganirwo. Happy birthday Mumbi Wanyoike. Mumbi Wanyoike. Yes, happy birthday. Unajua March? March namjua sana. Pia ina kuanga 29th. God bless you March and keep you. Hizo ni zile rare. Yeah, they really happen. Masharia wa Qatar. Mudogo wetu Dr. Wagana Mureithi. Na rio the mekoria live on Facebook metereire jorua ya kothi. Penina waka irwe kodo gwetagwo kuria Bahati. Araiga mitambo-ini sana na geithie Rose.
all the kamera, thank you so much. Nitukumurika andu maigana ona mena-ini ya kuria FB. Yes, social media. Na wasete ni arauga noted. Your shoe size is 44. Yes, my shoe size is 44. Sim trust. Sim trust. Hey, wasete. My shoe size is 44. Thank you as you do something. Where is the Uganda that home? Shati jikiraga XL. Dread in the other infinity. That idara na deka mirogore na inyanya. Madhao kimanyithio ni fegi ya KCB. KCB ni marakumanyithia ati wona wa deposit ciringi 1,000 kana makiria thiini wa account yaku ya KCB kwitukira KCB paybill kana fegi kana ATM wina mweke wa ukoromo wa hotani anana na mahotana ciringi 2,000 muthenya kana okiumia ciringi 500. Ndugatigwo na thutha ikira mbeca thiini wa account yaku ya KCB wihotanire mawatho na mikana kuhuthika. KCB, for people for better. Alright, na tugethie kabagara-ini ni andu anini muno maririkanaga gucokia ngatho. Tari muthuri wetagwo Kamau wa mikawa ire itagwo Highlands. Yes. Ni aracokia ngatho. Ni ari othe maramunyitiriire ni undu wa gutigwo ni sister yake Esther Watiri. Agacokia ngatho muno Boniface Kamau wa Highlands Hotels kana restaurants guku Nairobi. Ni acokia ngatho kuri aratari othe maranyitirire family yo atigitwo ni sister yake Esther Watiri. Mahoya financially emotionally yes. Koguo ni andu anini muno by the way manoka guku magatwira asante. Koguo thank you so much Mr. Kamau. Nake mundu gitwo Eunice Gatei Kerumba. Daktari Eunice Gatei Kerumba. Yeah, my friend. Umemshika? I know her. My sister in love. Yes. Ndio he murata wa uhurukete witagwo Pastor James Mashari ya Kariuki. Oi pole sana. Wakori ari muru. Na mwiri wake ni urakinyire muthenya wa ira. Akwirire kuria gwitagwo USA. Na cancer one time cancer onayo ni yakua. Yes. I tell you it will die. It will. I tell you. Yes. Deshirera ya mahuri something like that. Poleni sana. Na mwiri wake wa James Pastor James Mashari ya Kariuki ni ukinyite no ratoro moja kwa moja ginya kuria Funeral Home na mathiko ni muthenya wa Saturday. Igogona ria mathiko rigakorwo CFM Multipurpose Hall hakuhi na James Cambridge Magandu Road thainya cia rucini muthenya wa Saturday na thutha ucio ahurukio Langata Cemetery. Koguo Eunice Gatei Kirumba akina Uncle George akina Mr. Gatei, that's my father-in-law. Mr. Gatei acio the family akina Dingori family yothe Kirumba wito nitwamuhe pole ni undu wa gutigwo ni your very very good friend Pastor James Masharia Kariuki na mutuheanire pole. Eunice ogeithie mutumia wa Uncle George. Koguo ni njui ngai kaga wendi wake ritwa ria ngai rirogocwo na turi o hau ri no Moch arehaga program guku Kameme TV. Oh, the crazy uri witagwo Makalas. Yes. Moch, I know Moch. What do you mean? Moch ni matigitwo na mamu wao. Oh my goodness, na maramuhurukia muthenya wa umuthi. Oh darling, I'm so sorry Moch. Kuria Thogoto Baraniki Village. Pole sana bro. Na service yuko kanitha-ini wa PCA Githima Church. I am so sorry. Pole sana. Pole sana Moch na familia yenyu. Oh. Ngai amahe thayo. Yes. Oh my goodness. Riu DJ Kamato ni agithire tugeikie mucumari. Gwiciria matingikorwo mekuo to mathiko ni momuthi. Oh no. Yes. Matingiaga gukorwo mekuo. Matingikorwo mekuo. Matingiaga gukorwo mekuo to nio maruta na Moch. Ndauga no nginya matingikorwo me wira. No nginya makore mathiko. Tuguikia mucumari tutondu no hindi twakeigua. Moch pole sana. Na ri othe maracakaya tukamahe pole citu tondu ngai ekaga wendi wake. Riu we urahota gutagunyia idathi. Gutagumia. Ria ire ndathi. Kunduria. Ria ri ndathi. Ria sabasi. Ri magathambu brother. Roma no kone gakima. Sabasi. Aje gwikara uguo ta kuria ni ndukana remo ni kuria ngima ya kabagara ya top na kanyama. Kamit. Kega gakarange wega itiga nega fry ka wet fry na no amenya nyiri ndirakwirire na ndirenda gugucokerera nio the leading customers akuria kabagara nio customer ya nene muno maguraga mutu wa kabagara Nyeri County 09 is it 18 019 yes. Leading in kukula hii unga ya kabagara so tunakuja kuambia thanks na mandao thanks na chapari
Thanks Nambese. Unga. Yes. Tumeharahara unga. Kwa haro kadhaa. Muharo wa kwanza wa unga. Ndio. Ni deputy president wetu. Rigiji. Muharo wa pili. Waziri Moses Kuria. Muharo wa tatu. Ametutolea yake ya Moses Kuria tournament. Yes. Muharo wa tatu governor atatupatia unga. Yes. Muharo wa nne ni Joy Millers Limited. Hao sasa ni waharo wakubwa. Muharo wa mwisho ni bebeti. Ni kuharahara. Yes. Tunaharahara. Nigetha ndoa yaito magagikorome top notch. Are you ready tomorrow for Joy Millers Limited and Kameme FM Team Shanjamoka? Are you ready for Eddie Gathenge? Tuko tayari. Na yega shati ekira agacungi. Na niko enako hindi wengi. Katainukaga. Ai nako gutus. Ai ko kweno rugare ne ko gekira. Kane trade marki. Asira trade mark. No na he mwanake wekera gaira to opposite. Ata wote wewe na magago mashuma. Diko shaka yake muhuto takege. Oh my son. Eta wana naitake. Kamso. Naitake kamso. Oh my god. Runa ke trade mark ne mesh net. Ne sati. Ne sati ya mesh. Wega ne akihuraga. Agakorwo eko. This Friday. Karago wa muraya. Na kenda seje kireba. Agakorwo. Itakenda mwana na ngobia. Ana he mundu ndona aiketie wandu muno. Mundu roiga atiriri. Kiremba kwani inapelekana na jeans. Amoria, kuna yako imevaliwa. Aha. Mewe kurokanagia nake. Kuna yako imevaliwa. Aha. Sio maana nataka avalie trawa hapa kama hezedongo. Na sijui kunaendanga aje ukikonda. Si unaenda unafinyiriwa. Wai jato doeze ikaragira hari. Najarekira. Raisi wewe. Emodore itate karo Kenya. Adhi aru makarago te jeans na kilemba aziendanishi. Please ujaokoka. Karago adhi reply to Karo Kenya. Karo Kenya nonsense. Atomwadikira. Kuna yako tume. Shadow madona yako huo. Karo Kenya. Si ulinde bwanako. So chana na bwana yenyewe fashionista. Na ukimwona yeye anakaa hivi. No amutuira kirea fashion cop. Ayana. Ekalende. Amagite dakimaira. Who made you a fashion cop? Karo Kenya. Kenya sio yako. Kwa sababu nalitwala kwenye herie ile yake. Unabaki lemba. Na jeans karango ujaokoka. Nonsense. Anyway, Karago akoro eko live on location. Nagago na jeans na kiremba. Akoro na kiremba na kakofia kage thiini na jeans na kavagara. Yes. Otadu. Ese ni mundu renda riri. Magendo gura Karago. Nitoe. Ni mgonjwa wacha upuzi. Nage na mileage ya kwenda. Waithaka wa Jane atakuweko. Karaiko master himself. Kingpin. I'll be there, baby T. Na unga ya kuharahara. Nakase. No ni turaiga atiriri. Na nirushio. Whispers Grounds from 10 tomorrow from 10 in the morning. We'll be there live on location. Mr. P, our super producer, will be there. Rufus, tumana Rufus is very excited. Aja ni dadikorara kumuge. Ni mukagora ku. Ndokora kaira maitho. Na ndio nitokombora kirori giki gia petals. Na gere Saudi smart sana, very kombora pasi ni kwa ro kijo kombora watu thiri. Na kuelimika. Petals mena rohoge actually ginya Nyeri town. Runene muno by the way. Yes. Na todo ne biru cio ne turendia na ona rocio twina biru yao ne magatwira rohoge ru. Hari aruri exactly. Na demere please. Yes. Tutingiuma ha tuthi tuone ginya rohoge rwanyu ko Nyeri na twina mutu wa kavagara. Mwage gutuhera ando ito discounts. No, you should. Yes. You should. Anybody who's gonna go there between today and tomorrow. Somebody who will prove that he can learn. Hakuhejari on behalf of the shareholder. Those you uratarana. Rando mtigigire jeans. Sibamini. Anano uko. Menona.
Tusikae idol. You're actually idol. Neza kulipia driving school, babe. Karo ni adhi dhukulu. Nekwendera mwera. Idol muno. Na wanakuanga mpaka na mental health. Babe, neza kulipia mental health. Ama community service. Era na babwara ya ye. Utumira internet ura kwagiriire. Hado kirewe advertise wira wake. No tidau. Nekuona jinsi ciene. Ulikuwa unaangalia trouser ukiangalia? Bona uguona shati. Reke ngwire. Namba ya petans. Namba ya petans ni 0721328383. Say that again. 0721328383. Are you ready for Jorwa ya call there? Yes, we are ready. Hakuheuga, yes, we are ready, teacher. Na wage hivyo ni Pastor Ben. Pastor Ben kuma thie rutha ni arathi uguo maundu make makaga guthi wega tondu areciria ati umuthi ni mageca ni akuragia kana no ingire ndagika ithano ndamwira Pastor Ben, praise the name of the living God, see you tomorrow. No akire na riri women seminar Nyahururu JCM kuria gwa Pastor Victor kuna seminar ya tumia muthenya wa Saturday naguo muthenya wa Sunday all the JCM churches kuna national prayers kuhoera bururi uyu witu kuna national prayers all the branches kana church all the JCM kuna mahoya kana nikuria gwitagwo Ruraya Germany ndironire kuna branch USA Narok bypass Naikuru Nyahururu ndecire ginya Nyeri Muranga nama kaka karamenya maundu mothe digital Muranga ni kuri na branch yake kaga twikitaga kariko Njoroge James kana niko kara replace Regina karamenya kari the zero kariko kara replace Regina watu rahiro kiriko kou koguo kuna national prayers muthenya wa Sunday church zote za JCM na muthenya wa Saturday atumia Nyahururu amatora maria marigiceirie kwena seminar atumia kuria kwa Pastor Victor. Ona ure mutumia ucio mahuritwo mbica na muthuri wake ne ndimionire amunyitete ndagiura no muna ure munyitete haguo ati ari ngamoraga mutumia wa mundu ukindiritie Pastor Victorious and Titious na muna muthuri wake kanitoguo ona ha Pastor Ben ne makwenda mongerere mutumia hake mongerera na mutumia wake hau na anyitwo guo we demand that by force by fire mutungatira gutwira ni murarogona ni muramenyo re didikitwo ni kanitha ndire ndekera matawa na muthire kindu muri muraikia no bica no drona is smart, it's very smart kwanza rukienge witu engeigwo guo na mam witu haha ni mam wekirwo haha ni hakianda agandikwo JCM general overseer mutumia na akiandikwo deputy overseer Vuruta mkia Jorwa nekinyire ihinya star 675 hash shagora vuta mkia igira thiini wa kiondo kirio kwenda gura tigiti changamuka wona warigia thiini wa kiondo kiu kehotanira hau faster wavuta mkia maundu magoka muzuri warigia na wahotana very good Ingogeria kwaria Kaeria gukira Ingehota ndaririkana irumiria we wanumire wanjerire hana matatu ukinjira ndire Muteitombaga naratakwa nenge gukira miaka yakwa Mwendo wako katherini wanjitire monopoli mundu uri na mukagicagi na taoni ndiaretwo dadi ando thaitura-ini Nemaiguire Rĩrĩa warire Arĩ mega Ukiugaga ihinda rĩaku rĩu nĩ kinyu Rekuyuria kũrũ We nĩ woĩ Ndũngĩenyerekirie Ngoro yaku Nĩguo twendane tondũ rĩu nĩ ũrerira Mwendo wako katherini Wanjĩtire monopoli Mũndũ ũrĩ na mũkagĩcagi Na taũni nĩaretwo dadi Swaga Ninguririkana Twatigana Oire maguru Nginya gwitũ Ũgĩtwarĩra aciari akwa mũcene Ũkĩmera taũni Ikeruta Ũraga na hiki Irabu-inĩ Mbeca ciakwa ciothe thiragĩra mĩago-inĩ Mwendo wakwa katherini Wanjĩtire monopoli Mũndũ ũrĩ na mũkagĩcagi
na taoni nĩaretwo ndandi niĩ nĩ ngũrigũ atheri-inĩ ĩrĩa ngĩagũcukia kwa rĩngĩ na waigire twĩcemanagia ngaconoka ici nĩ tairota atheri-inĩ ũkiuga nĩ sori icokano nĩwĩtĩkĩrĩte gũtuĩka nguo icembe we mwendo wakwa katheri-inĩ wanyitire monopoli mũndũ ũrĩ na mũka gĩcagi na taoni nĩaretwo ndandi njambithirie gĩthũkĩria rĩtwa nginya andũ aitũ makarigwo ndorete naku gĩtiganene niĩ tondũ nĩ wathire ndũkae gũkĩmakĩria karĩa ndĩ nako we mwendo wakwa katheri-inĩ wanyitire monopoli mũndũ ũrĩ na mũka gĩcagi na taoni nĩaretwo ndandi njambithirie gĩthũkĩria rĩtwa nginya andũ aitũ makarigwo ndorete naku gĩtiganene niĩ tondũ nĩ wathire ndũkae gũkĩmakĩria karĩa ndĩ nako we mwendo wakwa katheri-inĩ wanyitire monopoli mũndũ ũrĩ na mũka gĩcagi na taoni nĩaretwo ndandi Hey! I love this. Hey! Say Rota, Rotaga nawe, Nareyango, Inaga Kuinera, Elogo Shara, Togadinawe, Johnny Mwendwa, no Andigo, Ende Negoka, Nameoka Rida, Uga Kirogo. Wait, my dirty.
ukarira na ndonyone seya kende negoka na neokerira ukanjera na ndonyone ai eish otoreria goko gathemba egoro moroshikire umeshika kushika tukire mami witu nego tukire nyetereire itunga jayamba goria kerumare nina mutheri dereva ya munene nina mutheri nina TBT mami ndutera icembe karenge futi ndinario enyone tigiti wa guthie na nyone cia muinainio wagutwarira munyendie ngoro yakwerere muru ngoro yakwerere muru ikwambare yakagera ona muna ndi wira-ine ona wamangithie bara ngoro yakwerere muru uria muthenya uyu gakinyare wa mwene ni ariruo ota murimu tukui mburijini eriru eugagia mwene I tell you uranyumete thutho rona ngiariria maguragurigari ngigwa barabara tegogora ngikuona wengete magego kayote ciragia tegogora ngikuona I tell you muthenya wa umothe ni ngogoyo ya biu twina the real TBT waigua TBT ni TBT na muthenya wa umothe tugakena muno na tugateeka muno ni gukorwo twina tumetaga the legend tugaga all is gold na twina muthuri ogwitwo CDM Kiratu niwe koineire nyimbo icio na muthenya wa umothe turenda kuigua rugano rwake niwe njorua ito ya kothi na ne joni ogwetikirania nani ati muthuri we wikarite haha indeed ni njorua ya kothi koguo gutiri undu tanganja na imwe cia nyimbo ire cia kenyendete taroro ni ndwendete muno ne ngoigua kana nyimbo ire inaga cinaga ohoro wiho kaundu anagerera na for sure tugaga all is gone TBT kabisa na nejo no tukukiina kana ni tukuigua rugano rwa CDM Kiratu nigetha wewe hau urarigwo andu marutagia kumange gakinya gukinya kuria makinyite tuigue thabari ya muthuri uyu ndandi witu. Good morning. Ni waraihereria kameme gaku muno. Ndega kuhererie. Gakuhererie riu muthene ni nawe. Atirianaga. Gaka niko gakuheta ritwa. Wogo ni njwe gau atie kuruma. Na karibu sana gwa kameme baba itu kuhiana atia. Tikuru muno. Kuma itigana. Ona hani tikuru kwanza. Na ndi mukenu. Muno ni gukora guku. Yes. Na rase haria. Rase haha. Hello. Are haha. Na lemuru ni kwega. Kwena bura. Na ngoro ya kwere ore muru kweri. Ne kwa no cio ndio kumageithia no mena yo kwanza. Nio mekuo. Muno. Akamerithu. Yes. Kihingo gwitu kwa bare ya Kiratu. Kwa bare ya Huriaratha. Yes. Na ndothe ari muru. Yes. Na no nyende ujitikite na riganirwo. Di mwana kimndota kuliganirwo. Ureke geithie family yakwa. Yes. Number 1. Ale mena Nairobi. Kitale. Na Naikuru. Yes. Ona Yorkshire. All the magithike. Very good. Na ningi muno makeria. Fans. Yes. Mashabiki moko ma supportete. Kinga kinya hau ginyiti. Very good. Magithike muno makeria. Karibu sana our dear legends. Oigo toke guta legend, indeed you are. Ndiwe gune kuga. Indeed you are. Wewe umenye ni wetirwo legend na umenye indeed you are. Karibu sana kwa kameme na ndidakenya muno ni gukinya na ginya kuiga mathaa. God bless you so much. Ni twateka muno makiria na mafans aku ni ndiramona amwe me live on Facebook gathimo ga corona ha ke live rono thi ngima mafans gaka ke ha mbere gaka
Gaka. Kejikare wega. Eni. Wokwende njirega kundu kungi muci ungi. Ngiharagana. Goko ndoko gwa koguo aria mafanza akwere me US aria me Dubai aria me UK aria me China aria me Qatar, all your fans wanakuona hapa aria matarahota gututhikiriria mitambo-ini ya kameme ka muingi. Koguo karibu sana na dadi witu ngwenda kwanjia na maritwa maku. Nwe tugaga CDM, atujui meaning ya CDM ni kusema nini. Maretwa maku ni mariko? Maretwa makwa ni Christopher, David Kandauti, Mwaura. Christopher, David, Mwaura. Ai, Mwaura. Koguo ni CDM. Wa Kiratu. Wa Kiratu. I love that. Koguo ina macio mana thiini wa kitambulisho giaku? Tondu ndwende mugatoreki. Rabere ni akubatithio. Yes, Christopher. Lakini gito Kipaimara. Kipaimara riumiriria. Riu giti Mwaura riu. Ni Mwaura. Ya githumba ya maitu. Wa Kiratu. Very good. No ciarirwo ku Christopher riu ngugwita Chris. Ain't you gonna feel so young? I'm feeling so. I tell you, Chris, o ciarirwo ku? Jarirwo kundu gwetagwo ruherwa mbogo. Ruherwa mbogo ruiku? Bibirioni. Bibirioni. Thini wa Kiambu. Kiambu. Rimuru. Ciarirwo wa kuria Bibirioni. Ni njukite Bibirioni. Ni ndi arata kuu. Karibu sana ngukaringi. Very good. Koguo ciarirwo ku we mwana wa kaigana? Ndi mwana wa nitugwetwa Favai na tumiere. No tondu mwenetirwo tene muno tuonaga twarire mutumia wa mwetu. Ndi namba 11. 11th born. Aria ku tero no ndi tero. Na tero ni wana na basigan out of how many kids? 13. Very good. 13th born. Na ugucerwo ni maitu wanyu ugwitwa atia? Etagwo Ruthi Jerry. Wa Kiratu. Na ithetagwo Kamutho. Takuru wetagwo Mathanja. Na muthee waku gwitwo Joseph Kiratu wa Karanja. Joseph Kiratu wa Karanja. Very good. CDM Kiratu. Christopher David Mwaura Kiratu. Riu ni ndanyita haria initials turutite. Uguthomera guko Bibirioni? Ni ngwanjiria guthoma primary school. Gutia natharĩ hĩndĩ ĩyo. Yes. No ndonire thĩna mũno ngĩnjĩria gĩthomo tondu baba ndendaga thome. Nĩkĩ? Tondu wa ciana kũingĩha. Na njĩra ĩmwe ya kũgiria thome-rĩ. Kuhonokia mbeca rĩ. Yes. Nĩ kũgiria thome. Na airĩtu othe matigathome. Airĩtu anga matiathomaga mĩaka ĩyo. Na niĩ ngĩkĩrwo ho. Ũgĩkĩrwo ha airĩtu. Ndũgũthoma. To mũthee arutaga wĩra ũrĩkũ? Arutaga wĩra wa kwendia mboga. Kũrĩa Bibirioni. Limuru town. Nake maitũ nĩ pesa no mũciĩ. Wĩra wa gũthiĩ ndũnyũ, kũrĩmia. No ndacokire ngĩgeria mũno gũcoka cukuru. Ona atekwenda mũthee. Yes. Ngĩcaria ithurwa cia my brothers. Iria ngũrũ. To uniform nĩagire kũngũrĩra. Yes. Ngĩthiĩ kĩrathi. Na kĩigua nĩndathire kĩrathi. Cukuru waingĩra rĩu kũ? Manguo primary. Yetagwo Ihiga hĩndĩ ĩyo. Ndakinya cukuru ĩyo. Na mathirarĩ ma your brother mũnene nene? Nĩ ngĩcaria kũu rĩrĩ-inĩ marĩa makũrũ. Yes. Tondũ ndiakĩgũrĩrwo. Ngĩthiĩ cukuru ĩyo ngĩikara. Agĩũka akĩona nĩ njũkire cukuru. Haiya. Na ũndũ wa mageni atĩ arĩ ciamani wa cukuru ĩyo. Hai. Na ndarenda thome. Ndarenda thome. Ngai. No makĩbanga kĩmbere na headmaster makiuga atĩrĩrĩ. Tondũ ndirĩ na mbeca niĩ rĩ. Kahĩĩ gaka rĩ. Rĩrĩa gũka kũrwo nĩ inspector wa cukuru rĩ. Gakarũgĩra dirisha. Yes. Tondũ gatirarĩhĩrwo. Yes. Mũnene wa cukuru ũka. Ndenda gucagucia gĩtĩ gĩaku na mbere hanini. Nĩgetha andũ maigue rũgano rũrũ rwa legend ĩno itũ. Cukuru ĩyo gũtiarĩ dirisha. Kuo nderĩtwo njikarage hakuhĩ na dirisha. Ndaigua kibikibi yoka ya mũnene wa cukuru. Inspector. Ngagwa nja. Oh my God. Ngagwa nja. No for sure ndarĩ na ũhoti wa gũgũthomithia. Niĩ ndiũĩ no gũcia ndarĩ. Nĩ ũndũ wa ciara kũingĩha. Yes. Wa kĩrumbo itũ. Ngagĩthiĩ gĩcagi mũthenya. Gatiga andũ magĩthoma. Kunde ikairire ũguo ngĩona gĩthomo kũgĩtĩrwo wega. Yes. Gĩcuka ngĩona ndanoga mũno kwĩringĩria gĩthomo. Ũgĩtigana nakĩo? Ngĩona ti ithurwa rĩ.
Ugitigana nakio? Watigana riu class K? One. My God. The one. Na riu wathianga wina tumiaka tuthiathiangu. Acha, erikomi. Yeah. 10 years. 10 years. Watigana nakio? Ni gikinogirie riu rathoma nuthu mara ni urugire wa gwanja. Githi ginyitana imwana ingiri muru taoni. Ciarĩ biacara ya gũthiĩ Nyairobi gũcaria mbeca at 10 years na twĩnyitana nao tũkaica mũgithi Limuru ũtukũ gũcuhĩrĩra my God kinya Nairobi rĩu wĩkĩhĩ ndĩkahĩ kanini ndamenyete kũnyita mũgithi wega biũ ngakĩgwe harĩa mungu wa Bagton twĩ nduma mũno ndarutĩtwo ũrĩa ndĩgĩkaga kũndandia na ngithie maita maigarona Nairobi muthenda ndatiranire na ni ndamenya kuria ndindaga ni ta ciaria tene they didn't care oh my God riu ndathire uguo tugoka Nairobi muroka gwika atia number 1 kuhoya mbeca thungu gai bega ni ndathomithitio ndigonyaga moko uguo sigekirwo ninge mathi ngekira muko oh my God ndathomithitio ni ihe icio ni hoyaga ni okete wita bega na ni twathia kwa Elliot kwa migate tukwa migate mite oh my God riu tuko tugacokana migithi ore muru tuihe ndogu mwena mbeca cia kuhonia thungu twina mbeca na mugate wa Elliot Nedi kana taru ngienda kagui ndagura cash ni nyumete Nairobi kagui Ndio nditirite mũno mbeca no twathire ũguo tukinyitwo Nairobi thirikari ya roek ya Ngeretha kemenya gũkũ ihe ciũrũraga ũtukũ tukiohio harĩa railway station ni borithi tukinyitwo na tugitwaro borithi ĩno ĩ haya hĩndĩ wetwo Kingsway ĩno Central yetwo Kingsway police station tukirehwo kuo na twitwara igoti-inĩ ni twitwara igoti-inĩ Marikandara twithitangwo oh my God muthene arena menya ni unyitirwo acha idea my God ngitwara igoti-inĩ Marikandara na prosecutor agigithitanga twari ihe nyingi cia kundu guothe cia ni githitangwo kurura loitering itaire mubango wera loitering no act metaga atiriri vagrancy act muthungu twari muthungu wagire atiriri this young man was reaching Nairobi and he had no fixed abode I think we had no fixed abode. So, nagikioho. Atia. Ni yo miaka. Okay, ho na miaka 10. Ni. Ugikioro made. They convinced Rogero ni man kurura. Na undu very interesting ni ati marito mala twaheanaga twanyitwo ri timaria moyo igwe maturimo riu niwe ndetwo ni ihiri uyoka gwethwo ku ndungioneka oh my God ni ndetagwo mora wa Kajengere handu uge witagwo mora wa Kiratu riu muthe akanduta ku mwaikio romade ni ngitwirwo to ndi munyinyi muno ri guthi cukuru ya ihe approved school citagwo thikũ ici ciretwo heretwo citagwo the approved school nikuo ndatwarirwo ngĩrwo ndoho mwaka ũmwe nyambe nyite adabu kũu kamũira menye aciari akwa nĩ arĩkũ cukuru yetagwo Kirigiti approved school rĩu nĩ ya girls yari wa mumu no yari ihe nĩyo wa mumu gwethaga rĩtwa wa mumu ũgĩtwarwo wa mumu na ngĩhingĩrwo kũu uthomere kũu tuthoma nikuo basically no nĩ cukuru mawathoro majera tu kuhingĩrwo thinacara ũruta macio guo uthambia kũu ndũngiuma no kĩrĩ kwega twa irio ciarĩ njega mũno ndahunaga mũno ndakenire mũno ũkĩra gĩcagi gĩcagi nĩ ng'aragu theri rĩu ndiamakaga na ngĩanjĩrĩria gũthoma gicoka na hau nĩ nyenda ngwenda menyete kukunda ndukundanjĩrie kuina we wa mumu ndamenyire kuina nyĩmbo nyingĩ mũno tondũ kwari mũbango twahingagĩrwo thinacara cia rũcinĩ cia hwainĩ kinya rũciũ thinacara ĩrĩa ĩngĩ nĩ njera rĩu ihe ikabanga nĩ twĩna programs ĩmwe nĩ ya kũrũa
program boxing utukurigetha tukunyihia tuku weti boxing kurwa mundu rakeria mundu uri ungi ya wrestling wakiruma na CDM makaigira yes makarwa no hore riu tukarwa ria maitanirie muthenya yes ngania na ngania mboke tuhurane ni ekaheka huraga muno getagwo Ambrose no ndonire kari ndakahetio gukahe nyama yakwa getiga kuhura riu tutia kurwa mukena handshake yes so tuikara ku na ku nikuo ndonire ati no nyine nyiterera hau ati wajiri kuina we wa mumu at 10 years oh my god na nikorago kenia ni undu wa kuhuna ne muno kuhuna na company ihe jego gura mufira gai bruta mukia hey na turoiga legend tuiko at 10 wa momo boys yes no ma higore WhatsApp group na waithaka wa jeni wa momo alumni yes bruta mukia just star 675 hash shagora vuta mkia ikirana shagora kido kwenda gora tigiti thini wa kiondo kiu ona warigia ukihotanira hau former birthday girl ni agiuke tuthomere mohoro ira iti former one former kana ni ex birthday tucokererie na our legend riu twi wa momo riu twi kirigiti wa momo school kirigiti ni ndirenda kuigua tiriri uri twika legend ri nyiterera hau tobe tuthomero mohoro Technical College Netra congratulate arutwo all the arĩa marekire form 4 Petans tugikurekia na nekio kimereni giki twina short courses harĩrie just for you na cioneta web design ICDL networking pastry and bakery photography film production Chinese French Spanish na igeyige arutani aito mathomithanagia quality na mena experience ya miaka mingi tosherere Kampashito Kiambu Petans Plaza Lemuru Kayole Naikuru Githurai 45 Thika Roiro hakuhi na main stage hora thimo 0707 490 390 ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. I'm not going anywhere. I'm around. We are also unpangerable. You cannot be pangered. Who can pangoa? Ora munene twinaguo ni gakira karacario gaguka kunyarira kunyamaria mugikuyu aria matahotaga gukiria 2,000 hari o mundu hari ugai wa basari metikire kunyitirira ihoya riu. Under agriculture we will increase crop production and adoption of modern technologies. Uma weigiririku no shaba aria marenda kuyukia utongoria wa matinga ma macani mabe meheria macira igoti-ini munini wa mutongoria wa bururi kuga na thirikari ni inyihitie namba ya irabu iria ihetwo marua ma uruti wa wira mwea. Ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi na ni mwihoko wakwa uri mwega ni njitagwo Wangui wa Ndirangu. Thegiai macira maria mari igoti-ini angikorwo ni murenda gugakorwo ithurano-ini cia arugamiriri a arimi a macani. Uyu niguo uge wa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kuri aria othe mathiete igoti-ini kuregana na mogaruruku maria thirikari iratabania ruhonge-ini ruru rwa thogora ya macani. Rigathi ekwaragia hindi ya kurekereria riboti igie bodi ya macani bururi-ini kuria ugite ni giconoko kuona atongoria aya makoretwo makihuthira mbeca cia arimi kwambika macira igoti-ini ithenya-ini ria guthie kuri arimi gwetha kihonia kia mathina maria makoretwo magomeire ruhonge ruru. I want to call upon all the stakeholders who mean well for the Kenyan farmer, who genuinely mean well for the Kenyan farmer, to please withdraw those cases and allow these reforms to be implemented fully for the benefit of the Kenyan farmer. It is absurd that we are using farmers' money to sort out individual issues. People who want to lead, people who are greedy for power, take farmers to courts. We have to pay lawyers from the farmers' earnings. It is not right. It is unethical. It's immoral. You cannot say that you mean well for the Kenyan farmer, yet you take the farmer to court and use his or her earnings to prosecute your matter in court against the farmer. Rigathi augite thirikari ni irutire kurugamirira ithurano cia madirector matinga ma macani na gutire mundu gukorwo akihingiririo kuhitahitanira giturwa o giothe. So the moratorium that was there for the former directors not to run for office will be lifted when the
get out of court. Farmers' issues are not decided in court. They are decided at the factory. And tell them you want to lead them and you want to manage their affairs. And they'll consider and they'll allow you if they think you are suitable. But taking farmers to the High Court, to the Court of Appeal, I think it's unfair. It's not right. So you cannot be at the factory and at the courtroom at the same time. You just have to make a decision where you want to be. And I think once we do that, we would want the elections for KTDA factories to take place. The government will supervise, will make sure we provide security and everything to allow the farmers to freely and democratically choose their directors. Na niguo kugacirithia urimi uyu Rigathi ni oritie ruhonge ruru rwa KTDA kuhuthira uingi wa bataraitha iria maguraga kumatha mathogora mega ma bataraitha iyo akiongerera ati ni gukorwo agicera bururi-ini wa Iran itanya inene ari kuhingicura mihinga iria ikoretwo bururi-ini ucio igie macani muthemba wa orthodox. We urge KTDA, because of the economies of scale and the large quantities of fertilizer that they buy, use the leverage of economies of scale to get the right fertilizer that will fit the soils at the right price so that the farmer can get the benefit. I'll shortly be going to Iran to unlock the challenges that have befell our tea, issues that they need to be unlocked at the top level, make sure that whatever issues are there are straightened, they are ironed out, so that we can resume exporting tea to Iran and the other nearby countries. Na muigana wa irabu iria cietikiritio gutabania thogora ya njohi mwena wa Mwea ya irathiro ni kunderetio ni thirikari na gicunji kinene na ni undu nyitete itemi nene hari kunyihia urebi mwena ucio ta uria Richard Mugo na kiaraitherania. Kuringana na munini wa county commissioner Mwea ya irathiro niwe Lawrence Omondi, mbaa 70 nicio irikitie gwitikirwa gutabania thogora ya njobi, akiuga mbere kurari na makiria ma mbaa 300. Tulipoanza msako na kazi ya pombe tulikuwa na vilabu 300 kwa sub county mzima 330, lakini kwa sasa tukiongea zile zilikuwa zimeidhinishwa ni 70, lakini kwa hii ward kwenye kulikuwa na hii shida zilikuwa 68, na kwa 68 ni 18 ndio zimeidhinishwa. Akiaria na arikima moboro iturani ria Karie, Omondi augite gutimba icagine iraruta wira zile mavilabu zenye ziko vijijini zote zifungwe. Pia tumekubaliana ya kwamba zile vilabu zenye zimevunja sheria hapo awali walikuwa wameshikwa na kufungua kabla wakati unaostahili, wengine walikuwa wanauza pombe wakati ufaayo, wanauza pombe yenye haistahili na wakapelekwa kotini. Hizo vilabu zote zenye ziko na kesi zote zimeamrishwa zifungwe mara moja. Na makiria mogu augite mbaa irari na cira ndigwitikirwa gucokereria thogora-ini ya njobi. Kulingana na vile sisi tunaona inapungua kwa sababu mabaa zilifungwa. Tangu zifunguliwe sio zote zilifunguliwa, ni chache tu. So watu wetu wengi ambaye walikuwa wako huko kwa sasa naona ndio wanakunywa, lakini kiwango kimeenda chini na bado tunaendelea na hiyo kazi. Geribotera Kameme Kayuka Muingi Kirinyaga rito riakwa ni Richard Mugo. Ni ngatho Richard Mugo gucokereria haha na mohoro mangi wona cihanda wega thaa 7 cia meraho. Ni njitagwo Wangui wa Ndirango. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. We, takutira sapasinya hau na boso. Gekeno. Raha. Chapati soft, ugali kushika. Muikari wa Nyeri na matora maria marigiceirie gatano gaka twina date nawe ukoshimania na team Shanjamuka. Oho ni ukanegereria rwimbo ne Ediga Think oroho okudio rwimbo ne Waithaka wa Jane Karaiko Master ina mwigene wa twaria batahuthagira kiraiko no cokio negererio kigoco ni Karago wa Muraya ni gatano gaka tugicanjamuka emwe kwemwe kuma Nyeri Whispers Grounds. Tumagaretio ni Joy Millers ari maguthiagira mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Wewe tu kuria turathie. Kavagara muthenya ndiwira
magara. Thank you so much. Gokone gwa kamemeka yukamu igitugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho. Tabarara-ini gucanjamuka twina njorua ya kothi na muthenya wa muthi twina CDM Kiratu. Riu aria moragia CDM inasimamia majina yapi? Ni Christopher David Mwaura wa Kiratu. Niye njitagwo muthoni wa Kirumba. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the Kingpin. Na CDM Kiratu ni ageithio ni kada ya kuria kwao Rimuru etagwo Maina wa Rimuru. Maina wa Rimuru ni akugeithia muno. Ndageitheka muno. Na nendete andu ari Rimuru muno ona maga kumuhe kura kana kura. Ya twikira kuigana. Kura ikiaga kuigana mitambo-ini muno. Na ni ngatho. Tugithi na mbere na njorua ya kothi. We, takujira cabaci hau na mboco. Kuria actually nicio turenda kuria cabaci icio inya na mboco. Ni na ithaa riri tukuria nginya ngima ya kabagara. Ciothe tondu ithari ni ithari ega muno hindi ria mundu akwa akihariria garaji haria mucii na karaji kega ni gakima okiro ririaniria nakio uruge gakima kega karugitwo na mutu mwega mutu mubacire mutu mutheru grade 1 sifted maize meal turari uhoro wa Raha Premium grade 1 sifted maize meal kuma Joy Millers Limited watu wenda kuria uhune na ogena ogima mwega wa mwiri Dr. Betty Kariuki na atwirire ira ati mutu ucio wina kira gothe kirabatarania nigetha gikuhe hinya wa kuruta wira. Oh yes, na muthenya wa rucio Ngai ni agutukinyaniria tugakorwo tugicanjamukira 1-on-1 nginya kundu gugwitwo Nyeri Town. Yes. Kuu niko tugacanjamukira. Haria. Tumagaretio ni Joy Millers. Whispers Ground. Yes. For the first time utakuweko Nyeri. Yes, I'll be there. I've never been Nyeri. Watu wa Nyeri ni watu wa mahanja, motu, madathi, shabashi, ngima ya kanyama, mutu wako 1 2 3 tugerere nigetha mutu ucio gakorwo wi mutu mwega na ni njoni gwa gakorwo kwina mubango mwega nitugakurehera Eddie Gathenge, Karango wa Muraya, Waithaka wa Jane, Kingpin himself, Baby T will be there. Na niturakunyita ugeni ni ukeyumiria na njira nene nigetha tucanjamuke nao tondu nitukwendete muno nao Petans maratwira usikae idol. Karada aiko wina mwana hau muciari ndugetikira mwana wako ikare idol ambia kumenya maundu matari mega impossible mutware haria Petans Technical College acagure a short course iria eguthoma imuteithie muturire-ini. Oh yes, na wigire ruhonge ruothe rwa Petans akuhi nawe kana uhure na beno 0721 32 83 tacokera ringi 0721 32 83 Fantastic. Makire na ruhonge nao kuria mwena wa Rware. Si tutaona ni wapi? Tutaenda kuonyeshwa na tuone what they are doing there. Asante. You are most welcome. Back to the legend. Na noigwa tuinire ngoro yake iri Rimuru. Aciarirwo kuria Bibirioni na wake igwa ni athi uguo atoro wa mumuri we kirigiti. Riu wanjira ati kurashika muno kwanza utuko. Nduraboeka muno na uraria wega tondu wa riri tondu wa mbere twina prefect uri ubanga maundu kuu no nake ari no muremi ukurehetwo kuoho kuu no kuhigwo ni tumuthurite no kuoho no muoho mwenzenyu thikũ cia mbere ciarĩ cia kũmenyana mũndũ auge kũrĩa umĩte kona ĩrĩa itanda ciothe ũkaugĩte Baby Top auge anyitĩirwo kũ anyitirwo agikate gatangiura auge urekaga kuria iyaga tuko muri mugima ni wa kumenya kuria mundu koragwo ukohega muno ukamenya mauru maingi na riguo ndamenyire mundu athiite njera acenjagia muno makeria ni kunoro ni andu aria meku ciumia ingĩ iroka rĩ mĩrimũ ũngĩ ũroka rĩ mwĩna rwĩmbo rũmwe-inĩ rwĩmbo kuma ngĩ o hau ni ndakinyirwo ndaini rĩ rwĩmbo ndaini rwĩmbo rwĩtagwo rwaina gwa atĩrĩrĩ rwa love rwa wendo rwa atĩrĩrĩ ati 10 wetire nĩ ũnyenda no kiuga tũkandiga tũgũtũra twendanĩte nginya tene ndiĩ kũrĩa ndarutĩte ũhoro ũcio nĩ wa wendo no ndamenyaga andũ mendanaga na makora na thutha wa ũkũikia wanjĩrire nukwenda guthie na thikiriirio muno nginya ni gavana Mutahikagwe Mutahikagwe ndarenda kuigua ati CDM ari wa mumu Nyeri riu kuina nginire buru ngihuriro he muno makiria riu kuri andu maraini kuri nie pakihiki mugieta gwa Giduri keinaga poem na ndimeririkana ndimerekodete uthia atiriri ngeikuruka
Kikora handu kibata kirainu, kibata kirainu. Ngeina. Kibata njari wasaya. Njari akenjera tiriri. Wainiri. Watagwakwa. Waine wakinyari. Nini ucio? Ngea. Igwa hondi. Njari akenjera tiriri watakuo. Kenanga irio na geiterera. Geiterera. Nure bora giruti rwakwa. Nure bora ina mwe wa momo. Nure akenjera tiriri. Watoreri. Nure bora giruri. Among iria ndaiguite nyimbo cia hinya. Nicio ra present kuria. Wati warakiuga wa momo. Nera maraina ru. Awagiduri echo mwitera gukutinganga. Akiuga atiriri. Koma. Rere ngeigua. Hodi. Njari akenjera atiriri. Watarungu. Gehora rungu. Gere. Giuga hatio. Aterere. Wero mora rutera wa momo. Tire bodaki gweni kure iye. Ihe keina. Okay, gwene maina wega. Giuga hatio. Jaira akira muthuri aterere. Negwa beo. Diene que hace una yugo hotio. Still keri harugano. Look, dai yure nyimo nyimo imwe cio nyiraga. Yes. Iria waiguire kuria jera. At 10, you know, we kai kumura krome jira me very fresh. Yeah, ni mwana. Kai. Dukwede ya nyimbo icio kwede angano. Yes. Mude hendo gano roi rwa marimu igi kadoreka age makadoreka ciao cio the no ndereka buku ya ngano icio ni nyingi muno makeria. Yes. Ugi karako ngimenyera ngiriga no ni muru ngai vyo no hende muthene warajaria oni njiri gugucaria na ndaramenya wendo nauga witagwo wa Kiratu uhenire rwitwa fake mora wagacengere ruga ithia borithi akarutire muruto ucio agathie mochari akarutire kamwana takau he mundu wari dio wari muru eto Morris muthungu akimwecaria kahei gaku kiare caihi no kone kanyitirwo yes gakiorura agithie wa mumu agithie kukinya gioka kirigiti kuria ndari ino register yes agicaria mwora wa Kiratu ukiaga akimwaga. Oh my god no ni mwora wa Jengere ti mwora wa Jengere akiudia kana hii niko gaka tugitwo parade ihe ciothe kavaraini tu kavaraini muthia ngugire tukukare Sheji. Oh my god no ne thutha wa how long about 5 months utakumenyeka kuri uri muthia kijoya ugicoka Limuru ndiacokire no makacoka igotini akiwa ni gakwa akiidentify kirwo agathi makandira igotini nigetha ngio ndwini kuhoda kyo oyo board kuririzwo urekererio agerie ku appeal yes ndu niguo ndagikire gicoka ngiheo appeal ukerekererio gicoka Limuru na wewe urauga atiriri Limuru ni ng'aragu theri koguo na ndukwenda kurekio githomo kurakuri ndera githomo muno makiria guthoma no ndiareko thome riu no acoka kuri kio kienda kari githomo kwanza kwaga ndacoka Limuru ni guthoma acha oh god my father akiwa ruri ngikora ni agurite mugunda na gukuruguru ngori nduri na ni thiete kuo atigire uga atiriri mwe urakinya guku ndikora thomere Limuru ni ekuohwo okay ngori karithagie that's 1961 ndio wanu didike wanu ndio wanu ngithie kureithia ndeithia moko kwire chetike cia moko cungirithia ngithira na 61 ngereithia tu no 62 ri turari horo wa 1962 oh my god aterere papa itu can you what born are you
uciarĩtwo mwaka ũrĩkũ? 1951. 1951. 73 years. Ndia wĩhũge. We. Emergency. Kowe warika na Roger, my father. Exactly. Wow. Twakĩrĩ cukuru nake Roger. Nĩ ũgũkinya hau, gathobe tũthika hora. Atĩ 1951. Na ũrũngarĩte ũguo ta muno wake waroga. Kwe, tukĩrĩ show no mwaka gĩkĩo nawe. Atĩ 1961. Nĩ arĩka. 61. Nĩ ũnĩ tũbecanine kiuga nĩ gũthiĩ cukuru. Njoke standard 1. Standard 1. Ngĩmena nĩ ndakena mũno. Makĩgũrĩra uniform. No ndathi kũrĩa rũgũrũ-rĩ. Rĩu nĩ ndũndũri. Andũ matiarecanũku mũno. Niĩ ngĩthiĩ interview gũthiĩ standard 3. Andũ a 1. Ũgĩthiĩ interview standard 3. Nĩ wĩcanũka yarĩ muru. Ya njera. Na ya njera. Kwanza gũcanũka biũ. Ya wa momo. Ya kũrĩa kwa Wangindũri. Ndaĩ namba ĩmwe gũthiĩ 3. Kai. Mũthee akiuga wathi 3 ati. Kiuga mũrimũ nĩguo ugire. Yes. Ngĩanjĩrĩria gĩthomo hau rĩu. Class 3. Waingĩra cukuru ĩrĩkũ rĩu? Etagwo Cool Pastures. Cool Pastures Primary School. Cool Pastures. Ngorika. Nĩguo athũngũ kũu kwenda na cool pastures cia kũrĩithia. Cool Pastures. Ciarĩ cool. Rĩu nĩ Ngorika. Oh my God. Rĩu nĩ wa join cukuru. Na wale angĩ marĩ mũrutwo atigĩte my brother my brother kwa magĩũka. Makĩũkora 3. Makĩrĩra mũno. Nĩ gũkorwo tondũ matiakuonete. Makĩrĩ tio marathi 3 na nĩ madigĩte ndio 1. Wekwenda promote rũrĩ ngai hau. Wakinyire 3. Tũgĩtwara na ũrĩkũ. Rĩu nĩ ũgũthoma. Rĩu nĩ ũgũthoma. Ũkĩingatagwo nĩ bithi kana hĩndĩ ĩyo gũtira ingatanwo. Rĩu kuma standard 3 kĩarĩ 7 gũtirĩ kũingatwo. Nginya mũkinyaga class 7. Tũkinya standard 7. Nĩ ũkũhetũka? Na no ũraina tondũ kwanjĩte kũina wĩ kũrĩa wa mũmũ. Nĩ compose nyĩmbo. Kwanja cia Gĩthũngũ. Haya. Rĩu tũrĩ ibuku-inĩ. Nĩ composaga nyĩmbo. Na cukuru ngai nĩ andũ makena mũno primary school. Primary school. Rĩu wĩ kũrĩa Cool Pastures. Na bithi ndĩraingatanĩrwo gũkũ. No my father nĩ acokire Kĩhara. Ngai. Twĩsta 6 yake aga mbeca. Kĩana tatagwo mũgũnda witũ tũgĩthiĩ gũikara kwa neighbor. Ngai. So mũgũnda witũ wa Ngorika nĩ watahwo. Handũ wa kũrĩha kĩgerio-rĩ. Gĩa etagwo KP hĩndĩ ĩyo. Handũ wa kũrĩha tũkĩaga mbeca piũ. School fees kĩaga. KP ĩno rĩu ĩrekwo ĩno ya junior school. Nĩgetha tũthiĩ high school-rĩ. Niĩ kĩaga mbeca school fee. Na cietwaragwo Nyĩrĩ. Tondũ kuota wacererwo no Nyĩrĩ. No he my brother tũkarigana wĩtagwo Patrick Wagunyũ. Late. Yes. Gĩa mũiga handũ hega mũno. Twĩ nake kĩrathi kĩmwe standard 3. Tondũ nĩ ndakĩmanyitire. Yes. Akĩrwo nĩ mwarimũ atĩrĩ. Kaĩ gaka mwena kũrĩ tondũ nĩ tuona nĩ kogera wĩ mũgĩ onawe-rĩ. Kaĩ tũmũhe wĩra gũkũ cukuru. Muone school fees. Akĩũria nĩ wĩra ũrĩkũ. Akĩrwo mũkwenja kĩoro. Wagunyũ ta Wagunyũ kĩoro tũkwenja. No menya tini ndenjere Wagunyũ. Ũrakĩona mĩaka yakwa ĩyo. Mũthuri ũcio nĩ ekire wega mũno tondũ enjire kĩoro feet 30. Yes. Yeah. Oh my God. Nino kugucia tĩri. Tũkĩona mbeca ngerea KP. Na hĩndĩ ĩyo mũrathoma mwĩ kwa neighbor. Kwanyu nĩ gũtahirwo? Nĩ gũtahirwo. Tiri watwa kwĩna 1966. Yes. Nĩguo ndekire KP. Nĩ ũkũhetũka? Nĩ ngũhetũka. Wega. Wega. Ũgũthiĩ cukuru kũ? Na igĩrĩ na B. Na mathĩna maya mothe? Na nginya kũingĩra wa mũmũ? Na kũrogio nginya class 3? Kũu nĩ kwega. Ũrakaindũ mũgarũri. Ũkĩhetũka? Ngĩhetũka. Ũgũthiĩ cukuru kũ? Ndetirwo cukuru ĩtagwo Nairobi School. Nairobi School. Nairobi School ĩno Nairobi School. Oh my God. Nĩ ũrĩa wahetũkĩte? Wow. Ndaina point 33. Yeah. Yes. Ndio ciarĩ 36 maximum. Koguo wagũite point 3. My God. Ngĩtwo cukuru ĩtagwo Nairobi School. Ĩtagwo Prince of Wales. Yes. Mbere ĩyo. Prince of Wales. Na Nyandarua High School. Hĩndĩ ĩyo ndekĩrĩ National School. Rĩu nĩ wakĩigua. My brother nĩ wathomithagia rĩu wa Nairobi. Yes. Nĩ onire tũmbeca nĩandĩkirwo. Your brother mũkũrũ. Ĩtagwo Simon Mwera wa Kiratu nake ndarĩ ho. Nĩamũiga handũ wega mũno. Nĩ wathomithirie. High school rĩu Nyandarua. Rĩu ũkĩingĩra Nyandarua High School. Makĩona ĩno nĩ goro mũno ya Nairobi. Yes. Prince of Wales. Ũkĩingĩra rĩu Nyandarua High School. Ĩgĩthure ĩyo tondũ nĩ gũkuhĩ. No karau. Na ndĩ na goro twara magana mana ma 50. And it's a national school as well. It was a good school. Yes. Rĩu tũngĩingĩra kũu. Kũrĩ kũndarĩkĩrie gĩthomo. Rĩu waingĩra
Form 1 ginya form 4 nä å raingatwo gå kå Nyandarua High waingä aca ndingatirwo na hanini in fact ndahegwo basarä må no rä u no anjia kå heo basarä tondå rä u kwarehwo magana ma 50 bithi ciringi magana ma 50 na må thee ndarä mũthee nĩwe warehaga na nĩ ngeceria kamũthuri hau karau tondũ gũtirĩ tene matiũka kuona cukuru nĩo mĩaka ĩno gũtirĩ mũndũ wanyonire mũthoni mĩaka ĩno gũtirĩ mũndũ witũ wokire kũnyona cukuru na ti kwenda nĩguo maũndũ mathiaga hĩndĩ ĩyo rĩu ndacaragia mũthuri hau handũ hetagwo rũriĩ nĩwe rũriĩ nĩ njũ rũriĩ kuga nĩ baba ngaheo magana merĩ basarĩ nake ngamwethate rĩu nĩ ndagĩte mbeca posta nĩ thomeire Nyandarua High School onawe oh yes ndarĩ ndomu yetagwo Abadea ndamĩona biũ yaina irĩtu arabi mũno nanake nawe no nginya ũkorwo arĩ hihi marewa kana tana rĩu na nĩnenehire rĩu nĩ waingĩra high school gũkũ gũtirĩ mũndũ ũroka gũkuona no ti kwenda kwao ndakĩrĩhĩrwo ona mebathe maramenya nĩkĩĩ kĩuru na andũ aitũ tomĩang'o kĩ ũhoro wa tene we tiguo atĩ kuona thĩ mũthenya wa parents day kĩ mĩaka ĩno ndi mũndũ ndĩronire kũ kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩ bithi yarĩ 450 ndaheo mbeca nĩ merĩ okaheo mbeca nĩ merĩ ngahea 250 your brother akongerera atũmaga mana we atũmaga mothe we no rĩu ngakĩheo mbeca ũkongererwo mbeca na he mũthuri ũraringa ciringi 30 gatigia kĩndũ ngaiga karau posta ukaiga posta njugĩte memo nĩ personal ngaiga mbeca handũ we kwoguo ngĩkĩrĩkĩria kũu form 4 kũu nĩkuo gũcemani na Roger ngĩkũra andũ ega mũno ayo father thank you andũ ta mũthuri ũyũ kerwo VC wa KU Paul Wainaina the vice chancellor kagũthiĩ fuma PC cũkũ wagirie hũrwo mũno nĩ mbere yakwa hanini ndeithirie mũno akĩnyenda mũno agĩtaga wing years magĩithĩke mũno gakinya harĩa mũrĩ andũ acio Nyandarua othe alumni rĩu gĩkĩrĩkagĩrio 1970 nĩ ũkũhetũka tondũ rĩu nĩ wagĩthomithio nĩ your brother ndũrĩ na mastress ma bithi nĩ kũgĩa wow kana division 1 nĩguo wende ĩno rĩu nĩyo mwĩtaga Cambridge Cambridge na division 1 nĩ ta A ya hĩndĩ ĩyo division 2 nĩ ta B plus na B that division nĩ ũkahĩtũka na gwĩ ya mũico 4th division nĩ C ũkĩgĩa division 1 ĩyo nĩ A no nĩ ngai ti atĩ nĩ kũgĩga wow nĩ ũraina wĩ high school wa mbere nĩ ndatuĩkire head prefect ndĩ form 3 ndĩ form 4 kũrĩ ndamĩka sure ndahũthĩra gĩtĩ gĩakwa kwĩnĩra andũ okorwo nĩ hĩndĩ ya entertainment ya ũbatha nĩ wakwĩre nĩ ndahinaga kamera nĩ ndahina rĩu na magakena mũno makĩria na ngĩ make sure nĩ kwagĩa na activity cia kũina mũno kũu ĩni tondũ tũkĩrĩ ithuĩ kareni mũnene wa cukuru nĩ head boy and it was a mixed school it was indeed wow na wagĩa na division 1 ũrenda ũĩ high school ũrenda gũthoma ũtuĩke kĩ nĩ mũndũ nĩ akenda I mean I would want to be a journalist a pilot a doctor wĩkũ ndagũtuĩka ndagĩtarĩ na max nĩ wagĩa cia kũigana mũno nĩ njega piũ nĩ ũkũingĩra campus ndikũingĩra campus hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũ athiaga form 5 na form 6 na nĩ ũkũingĩra form 5 na form 6 ũkũingĩra kũ ndatetwo cukuru wetagwo Kenyatta College hĩndĩ ĩyo yarĩ form 6 na nĩ ũkũingĩra nĩ ũthomire mwanake kuma wa mũmũ nginya division 1 nĩ ũthomire ngĩthoma kũu no rĩu haha nĩ horo haha na ũrathomithio no your brother tondũ gũkũ ndigwĩciri kwĩ basarĩ gũtiarĩhagwo kũu gũtiarĩhagwo form 5 na free all right wahũmũka na wacoka Nairobi no kĩndũ kĩa bata gũka Nairobi nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa music ndatũra ndĩciragia ũrĩa ngoka kũina Nairobi we hakiri ciaku itirĩ ndagĩtarĩ-inĩ ciarĩ ndagĩtarĩ-inĩ no music no ĩrangucia mũno no ĩrathorũka mũno ndageria gũkomerera ĩgoka tondũ 1969 ndokĩte interview ya kũina nĩonete yandĩkĩtwo
nĩ mũndũ wĩtagwo Daudi Kabaka na Fadhili William kũndũ maina gwetagwo Ikweta nĩ meka andũ interview mwereka no maine na ngĩũka na ngĩgwa ũru mũno ũkĩgwa tũrĩ-inĩ njĩmbo cia gĩkũ matiacinyitirwo ndĩrauga tondũ rĩ no menye matiũĩ nyĩmbo cia gĩkũyũ no rauga wĩini ũragũthothoka atagũthothoka na nyumitĩrĩ na ndaroga ũka interview na mbathi na ngacoka cukuru itekũmenyeka nĩ njũrire rĩu ndoka Kenyatta nĩ ndĩronire ũrĩa ingĩina tondũ kũu form 6 gũtiarĩ na thĩna mũingĩ kwarĩ cukuru njega mũno na ndũrarĩ habithi kwĩna rũtha nĩ ngũthiĩ taũni ngacoka ngĩenja gũthiĩ gwa Kamaru ngora mũthenya ũmenyire atĩa Kamaru na wĩ cukuru kĩmũiguaga redio-inĩ Kamaru nĩ ũmũthikagĩrĩria kĩrĩ top nĩwe wĩ igũrũ na ngĩoya subject ithatũ cia gũthondeka gũtuĩka ndagĩtarĩ kũrĩa Kenyatta physics chemistry mathematics and biology subjects inya cia gũtuĩka ndagĩtarĩ biũ hatirĩ ingĩ no njia gũthoma ndathoma no rĩu ndiathoma wega nĩ rwa rwĩmbo ndona kĩndũ ndatũmĩra my brother ngathiĩ ha Kamaru gwĩka practice ngacaria andũ akĩara mahũraga ngita ngĩthiĩ ũguo thikũ cigana na ũguo rĩ ngĩhũra rwĩmbo rũmwe rũkĩagĩra rwĩtagwo mũgathe Kenyatta ndĩ o kĩrathi rwĩtagwo rwĩnagwo atĩrĩrĩ ithe wa Muigai warĩta narĩ ũrĩta wanyitire rũhĩa tũkĩũmĩrĩria mateke nokĩo ciana nĩ ikeragwo kwarĩ mũthamaki Kenya nyamba ya Gĩkũyũ ndũkariganĩra Kenya rũkĩagĩra hĩndĩ ĩyo kwarĩ top 10 yũka namba ĩmwe ndĩ o kĩrathi na wainĩra gwa Kamaru akĩrora studio Kamaru akĩona kahĩ gaka nĩ karamenya kũina ndamenya ũrĩa njĩtagwo wega ndaramenya nĩ amaramwenda mzee hii kijana imba nyimbo mzuri si urekodi tugithii studio rwarekondo within 1 month rwa top 10 number 1 kodi cia Gĩkũyũ kwanza na ngĩgĩa mbeca mũbango nĩ ũrĩkũ wa rwĩmbo nĩ ũrarĩho kana nĩ studio cia Kamaru kana hathiaga atĩa hĩndĩ ĩyo kĩũria kĩu nĩ kĩa mũno nĩ my brother Simon ithe wa bũi wahĩre 2,000 ndia producerwo nĩ mbeca ciakwa ndahũthĩrire studio na ngĩrĩkia kuo thani ciauma ciarĩ iria no tũmenye santuri nĩ ndendagia no tondũ cukuru my brother wendagia ũcio wa sponsete nĩo mendagia makĩona mbeca mũno na promoter mũthuri wetagwo Gaithimo wa Kĩmuhumu Gaithuma nĩwe warĩ kĩrĩa manager witũ wa promotion nĩ mũndũ kĩendio mũno ngĩona mbeca mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩ form 5 kana 6 ndakorwo mbeca ũmũthĩ ũngĩta milioni ĩmwe ũmũthĩ ũgĩcitara tondũ rĩrĩ 1970 what 1971 72 no warĩ na a million Kenya shillings thĩinĩ rĩu wake rũmba ate 1 million Kenya shillings then that's about 20 million today tondũ wa rĩrĩ gwitũ mũgũnda rĩu rĩ mũru rĩ ĩka yumaga milioni 10 nginya 20 thaa ici na niĩ ndarĩ na akaunti 20,000 no nĩ mbeca cia nĩ ngĩgũra ciomaga ĩka 3 3,000 ĩka ĩmwe kũu nĩ ngĩahotire kũgũra ĩka 10 na ndodia kĩgũrire nani ngĩrĩ mwana kene indo ndarĩaga tu kũu ndĩ cukuru rĩ ũngĩthoma atĩa na milioni bengi ndũngĩthoma nĩ ũkũhota kweri aca ndũngĩhota no ndathomaga tu no ũrenda gũthoma medicine gũtuĩka ndagĩtarĩ biũ no nacio mbeca nĩ cingĩhire no rĩu ona mbeca tia hĩngĩcite mũno kĩrĩa kĩahĩngĩcire mũno na hau ndiũĩ ũrĩa ndirahota kuona Uhuru twarie nake nĩ ithe nĩkĩ His Excellency the late Jomo Kenyatta tũrĩa aiguire rwĩmbo rwakwa rĩ akiuga thiĩ gwake gwake na nĩ ũgũthiĩ mwarimũ akĩũria nũ ũcio ũracario gũkũ nĩ thirikari haiya mwanake athire okire macaria kamũndũ getagwo Mwaura wa Kiratu CDM Kiratu cukuru principal mũthũngũ akauga ndarĩ mũndũ ta ũcio ĩ na gũtirĩ mũini rĩu wa gũkũ nĩ science mendaga gwĩka ndagĩtarĩ gũtirĩ mũndũ wa kũina gũkũ kuku ĩngĩ waru akĩmwĩra atĩrĩ nĩ karĩa nĩ Mwaura ũrĩa nĩko karethwo ona ndiarĩ kuo ndarĩ Nairobi kwa Kamaru nĩ thirikari yũkĩte peace to Kenyatta ugĩte ndwarwo kũrĩ we anyone
na ngigithie na mugicemania na the late Jomo Kenyatta tugicemania guthi gwake kinya kunywa cai atea ona wanyina wa Uhuru hau gena ona Uhuru ale kuu ni pucha na hire kokokora ne Albert Kind bara hekeru kege kuma hideo Naleta rwimbo muno Uhuru joined atia ko ire kokokora iriga le tora yuno ukakulewa na inchi uguo ate ngikimwindira gisikare na gina kiuga atiriri I was there the whole day mwanake uri ndenda nyine rwimbo rutagwo nimathukirio ni njuku rutagwo too late nirui atiriri nimathukirio ni njuku macuragirio makaria ciene ngwira rä mbå waikere må no makä ria no ningä ngä ina Kenyatta nä andå rä muno ngä igua guoya ngä igua guoya rä å reke rä må no kä ria kwanja rä a ngä naugire nä ndäramwä rä ra rä ndonä andå ra må no kä rä å ndå akä rigwo kamwana gaka rä oka kå inä ra mama gaka no straight rä u rä twakina andå aitå nä ndauga nä tå kå heo mä gå nda ona rä u kwä andå manjå ria hä kä ndairwo nä Kenyatta no ndamå geithia gå cia ndarä må heani må no tondå ndaikarire eciragia nä kå mwä kä rå kä rä a nyendetie nani gwä cira kana aya na må riå gå kuona nake niä ndamuona handå nä mwä oro å tirä kä ndå wairwo tigakoke no wairwo nä mwanake ate tiga kokokora no ane nä Uhuru waire kokokora na magendo guo kunengereria uo nenda ina wega geka ikadiri muno rĩu mũnene ĩyo na mĩgate of kwĩra twayagwo nĩ PC ndwakĩigua rĩu thĩna wĩ haha ona hĩndĩ ĩno tũrathiĩ kwa Uhuru igerio nĩ ciũkire cia science na ndirĩ cukuru nĩ wagwa ũtanagĩka kĩgeranio ndiekire wega tona cio science utekite practical ndũngĩgwa ndũngĩhĩtũka nĩ gwathiaga ũguo rĩu nĩ ndianyitire marks cia medicine na ningĩ korwo nĩ nyendire kuina mũno I became popular mbeca ci bengi ngĩamba gũtiga gĩthomo ningĩ ngiuga ti thurwa rĩu nĩ gũthi kuina you dropped out ngĩina I went to full scale nĩ marks itakinyire cia medicine cia kuingira medicine no nĩ ndahĩtũkire bado tondũ ndekire subject ciothe ũngiumĩte mataci makwa rĩu nĩ njoinire ya DK twĩkirigio na Kamarũ rĩu nĩ ũingĩrire bandi na matiĩtĩkĩria nyinaga rĩ thomaga atĩa oh my goodness rĩu gĩkiuma kũu form 6 1972 ndaimire na ngĩthiĩ nĩgetha ngĩona nĩ ngũcokia gĩthomo thĩinĩ wa ũndũ ndekire rĩ ndahĩtũkire mũno nyamũ yetagwo general paper ngĩnyita ĩrĩa yarĩ ũhoro wa music ngĩona ndĩ musician kũu ndĩ wa science ndĩ wa ndagĩtarĩ ngĩthiĩ gwitũ Limuru ngĩandĩkwo wĩra wa warimũ cukuru wĩtagwo Kenyogori Secondary School andũ aingĩ manjĩtaga mwarimũ ũkĩandĩkwo high school na rĩu nĩ ũingĩrire band no harĩa tũthire tũinĩra the late gũtirĩ kĩndũ tũmwana kĩong'o aca na ngakĩrĩũka tokire the next day kĩrĩ ohore ningĩ ndiĩ na thĩna mũno rĩu ngĩgĩthomithia kũu physics na gĩthũngũ tell me yes please rĩu nĩ wathiĩ marks ciaku cia ndagĩtarĩ itinakinya tondũ nĩ ũtahirwo nĩ rwĩmbo mũno na wĩna mbeca nyingĩ mũno na ndafauru biũ rwĩmbo-inĩ na nĩ wahĩtũka kĩgeranio kĩa music rĩu nĩ wathiĩ wona wĩra wa mwarimũ nĩ ũhikanirie nĩ ũrathiĩ ndaci wĩ gũkũ irabu-inĩ ndaci ndirathiĩ na wanjirie raha ndaci ndirathiĩ ndaci nĩ ndirathiĩ mũno ndaci nĩ ũrathiĩ twĩra Kamarũ na DK na mũndũ wĩtagwo Lawrence Ndũrũ cio nĩo twathiaga ndaci Lawrence Ndũrũ nĩ manjĩtĩkĩrire ndauma cukuru njohi ndiranyua ona hanini no andũ aya no ũrakĩmakora gũkũ nĩ ũhikanirie ahikinde na batara ũriũ nĩkĩ hĩndĩ ĩyo naiguo mathakarĩte cukuru tondũ yarĩ mixed hĩndĩ ĩyo no ndaiguĩte ũrĩa ũkũra gũtuĩka ndagĩtarĩ ndarĩ na problem kuona nĩ gũcokia kĩgerio twaiguo gũkĩte hĩtũkĩte wega ũguo ngĩcokia kĩgerio rĩu ngĩbuka kĩgerio rita rĩngĩ ya Cambridge no ngĩka arts nĩ ũkũhetũka hau nĩho wahĩtũkire principal igĩrĩ rĩu ningĩ do science
githoma indo ingi Arts. divinity Kiswahili iruta icio wow gicokera ndi cukuru ukihetoka riu niho wathi watuika mwarimu ndatuika mwarimu mwaka umwe gicoka ngiona no arimu tithuru ari ugothomithia ngiona cukuru ingi ya etagwo riri yetagwo Kenya KIA the School of Government yes ndoni hari marikete atiriri ekorwe mwarimu cukuru ri ukuriha akwe 10% yes na ndakiri cukuru mwarimu ni apply gitwe ru uthome utho ukirona bata na gathomo we na ngithi kuu na kurara takwata toile muno ru na magithike muno tapita bunga wa Equity mungo wa Equity ngimukora ndwe umite thirikari we werekera thike mwe nake ku kai ni nyumire gicagi tigana na walimu we nikio gutithurwa tithurwa ri niwe ni wacomoka ngikara ku urathoma kothi riko guku ndathoma riri It certified public secretary. Yes. Yeah. Certified public secretary. No, to clerk to the council. Yes. Company secretary. Yes. No igira shukuru. No uraina. Hey, udikeni muno. Udikeni muno. Dasi nyo thire bio. Muno kwaja hede ode kuuri. Gire ko rwimbo. Nigiru tweka namba murito kava koinuka. La kava koinuka ni akinyirirwo. No di na tha cia njohi na iritu. No na matha macio maranyiha. Ni maranyiha ma bebe. Tondu riri ura riu uri kimona ri na no igwa riu wish kirathi. Wahura nirwo etikirika ndirakuigwa ni ndu kameme gaku etikirika muno ona hindi wa hame twina ke nyoka Nairobi na nikio wa homo maingi mugeni fiu fresh kamona kanini muno kimero kagwe hebero wako ina tukinere kere buru kava kuinuka moina na wa homo wa maingi 49 years ago tajira tiriri oina kava kuinuka niki tondu wa riri ni ndonire ona gukuti na mbeca wega Nairobi ni muno rekegwire horo akuina ni undu wa muini we hau na artist we hau mundu we karaini kau mundu mwari nyura tari ni tondu undu tocio ri I was very young ndina thina no ndina horo wa andu angi ndona ndura mararia thina guku uguo ka compose no it's not about myself yes no nyita yeah ni kuona ndura mahana yeah ura kurathie ugari uga create ni literature yes ni content uretha contemporary urathi na mbere thini wa thi yes no ni ndia ina thina tocio ndinagira mundu ungwira thina ukamura kava kuinuka ni tondu thina wa tauni tauni ndia kinukire kwanza rikeria miaka ingi 40 guku utaguthire muru weka hatia hey tajerere no rera ndo kava kuinuka no ni rwimbo mundu evangen it does not necessarily mean it's what is happening tare uri orwa kuina ri gwire wega ri tare ni kuona ri bota hindi ni goka kana ndereba ya munene tuge hindi ni goka ndure tu ni andu muno makiria njoyaga handu ha muiritu niguo yes tiria ngorota ndotaga nawe nuga Johnny mwendwa uno we mutumia uraria no ni ndigiri mutumia yes no damenya that role yes no the main so they am a creator yeah who is not about myself yes ndikiri mutumia ni wake no kyo ende oraina ko no kuina undu utari waku mwenyewe yeah no keni andu ona we munyinyi hende ndai na jikarite ku miaka 10 ndikarite ku miaka 3 yes ni ndauma Kenya guthomithia no ni ndona andu angimekerete miaka igana meige ni wow na ni aigi I can calculate yes gora ni aigi andu acio ndatara mathabu mao ni kabane nyine uguo ni
Wow. Riu ni urathoma kuria maundu ma secretary. Na ni urathie dashi. Muno. Na nda compose nyimbo. Na ni urathondeka mbeca. Na no ura compose nyimbo. Na twira muka kule ni andeithia muno weekend. Cera. Oh, ni murahura round proper. Ni akire na indo na hindeo. Ni aroka dashi ciaku. Ari muno twira we muno. Na riu ni ukurikia cukuru. Digirikia. Ni rwimbo. Acha. Ni kuna wira mwegega. Wona wira ku? KRA. Kule besa ile. Sarava kanikiwa. Ajera tiri. Guy, miaka 1976. 48 years ago. Wagira kule guthoma. Wathoma for how long? Dathoma about 8 months. 8 months. Ndona gatheti-ini iticiku Arusha. Yeah. Cia KRA. Ni positions ile kuici ciragathiririo. Ni mundu thomete kinya form 6. Ndari qualified. Yes. Yeah. Wewe mathafu na science. Na ndicio wagithiete guthoma kuria ndagitari. Na fluent in English. Na githungu ni uragitororokia. Itiahigicaga. Na ni uraina nyimbo nginya wandikite nginya nyimbo cia githungu. Hau tutigeri matingemenya horo ucio makika interview. Cio ndiwetaga. Riu we no wa apply. Ni gito interview ke kurado a community mumite Arusha. Wathi Tanzania? Ndekira Arusha. No wahetoka? Ndahetoka. Wahe opposition iriko? Ndahirwe na mwetagwo assistant examining officer. Assistant examining officer. Examining officer. We based in Tanzania? Geposto rapostiro ko Namanga. Namanga. Onenyu muroraga haria Namanga mukinyitaga indo border control. Ru wandiko na mbeca cigana hindi yo? No drainer. Tukariganirwo. Yeah. Wandiko na mushara wa mbeca cigana? Ndarikiro mushara mwega turahewo ngirita 5. Kere kwe mushara. Yes. Na allowances. Yeah. Na hindi yo ndagia ngari. Haya. Riboro rutawa kama kuinuka ri. Ni rwendia muno. Ndwagurirwo muno. Twina home wakwa ri. Wa maige. Mundu barutite ri wetagwo Bechitet. Wana maigua. Ni wa produce it. Yes. Tini. Ngithie kugira mbeca kwa ri. Akijana mendia ngari Volkswagen. Yeah. Jero. Home tondu akijete muzi wa kazi negerwo ngari ino. Tijero. Ngari ya kambuni yao tu. Volkswagen. Home kejera tutithina ngari muzi wa kazi. Tutio gutwara. Na tukimioya. Mukigora? Na turane guko riu ni BBC guka tondu ni wamenya kinyera gakari ke. Bebere cia kinyerero. Ithu ne twakinyerero riu. Nicio na Volkswagen. Wahome araiga woe we enayo. Ndukindi munene wake. Erungu rwaku. Rĩu nĩame twĩndũ gũtwĩtindaga ona warĩ kuagwo nawe ona akĩau na twakua hike itu. Aiki nĩ manjia gũka. Tukĩmĩoya. Na mbeca nĩ cianjia gũka. Ona ngĩthiĩ cukuru Mombatha. Tondũ ndathire training ya KRA. Ndathire nayo twĩna wahome. No kũmũkua mũgĩetha ndereba. Twara. Ithuĩ ndatrain ro kahora gĩciria science nĩ henya ũguo. Na makanika kweri watutwari wetagwo Mũirũri. Eni. Mera gacere ndi training ndikona kende ngindi muhuriku. Eno ya KRA. Ona kwenye nikato cukuru KRA Mombatha. Niki? Magicire mbeca njia ku tondu riri utimundu wa wina ngari. Na wina Volkswagen. Eni. VW German machine. Ndorwa na town nikakua kinyarimu. Magiaca kumenya ni njinaga. Na mundu good principal ta grade hill ndangimenya. Oh my God. No medera income ni. Ni kinya road cia kama kuinuka. Nyimbo ile genecio cia hau mbere no tirarehe kindu. Yes, na ile koineire mugathe. Ni. No iragoro. Ona mbeca. Wahome riu tondu we wi training cukuru kumutiga kuu taoni. Necokira icoka na mugithi. Na mugithi. Okahora. Kinya kacoka twanjirie kuina. No ndakimwehara once. Tore aranyita mwaki. Ndari aramunda mwaki. I love that. Koguo we niwe wari munene wa wahome. Wati munene? Ni ta mentor. Wow. Na jiregi. I love that. Tondu mundu mwega muno mwana. Good man. Yes. Na tore hau ha commenta. Tondu ndu ingi hiyo na our industry ni gukora ni no gutheka guku gutire mundu ndira mentor at all. Tukiaria maybe artists that you've mentored. Hena wahome wa maige for example.
hena muini ungi ingi muno for example ndenda onogwete ona 3 kana 4 Peter Kigia ni okete njorua yako thia gakugweta Kimani Thomas rutasho guo wow aria wa mentire wow tondu aigita ruta Peter Kigia ri na Kimani wa Thomas ri makajira kuina mabete kuina nyambo ciakwa matiare na ciao abana makahura remix mare Salim go back mare back ngamare hakindu all right ni mumite watanga bo kangamhewera makaina yes tomatie mranyita line ya kuina wenye wow ni twinite nao wow ribota ona gora kwa iri mtu twinite na Kigia na Kimani wa Thomas gora kwa iri twinite na ngamure haya mero iboine roro Kimani Thomas na Peter Kigia ni magakena makiona kindu wow na ngamahe hope wow that's so good tondu ndingi marashine matirenda kugucia mundu acha ni nikerete kumagucia wow to amenye mbeca kutunita kwisia ke almost 50% cia wahome mwinite hamwe wow ni cia Kamaru haya wait a minute riu we kuria Mombatha we training na we na nginya matakaya kari Volkswagen ni ja hauja piu bito obito makrathi gagethie mihango ugathie tauni na riu nwaje gukua miji ni uhikanirie na gabesha na kone kaingihire ni na wanake ni mucacu muno ni ukuhikania acha tiende riu kigenia Mombatha kou wacoka wa post ona manga da post ona manga 76 yes baru kothi alikia kothi no na riu weekday we wira weekend we irafu-ini na Nairobi studio mwe studios mukeina we ni wathiaga irafu-ini kuina ni tugwitwo daci yes daci ngitwa kinego na muhiki mange ngitwa kinega na Kamaru no ni ndio kera wow no music no iragucia no we uri rwimbo-ini no urakiruta wira kwa ni ucio kiari ukuruta nginya ri kiari ndaikarire muno tondu wa mbere no ni wega kuga ni undu wa industry kaingĩ nĩ hinya mũno gũthomithia ciana wega na music nonaga ũrĩa andũ makayaga tũtirarĩhwo on and off na rĩtwa nĩ rĩnene na mbeca nĩ nyihire nĩ ũguo rĩu wow talk to us na nĩ ndonire wega okorwo nĩ gwenda ciana ciakwa ithome ndagĩa na family yes wahikania mwaka ũrĩkũ 79 ngiona ndatuĩka no kuina gwika matiĩrĩkia gĩthomo na no igua we ũraina nyĩmbo hit you're with the hit Ndũrũ Kamaru mwena wa home them days rĩu nĩ ngai nyingaingĩ ũrĩa kũmakeretiga nĩ ũndũ wa kera yes nĩ ũndũ wa wĩra tondũ ndĩroka hwaĩ-inĩ mao matinde makĩina no ngĩona wega wĩra ũtũ nĩ steady yes mwathani witũ reke ndute ciana ithome so I stuck yes rĩu kũrĩa ndĩte thĩna we kuma rĩ kuma kũrĩa gũcuhĩrĩra mũgithi na ti wĩra mũritũ mũcara mwega ndĩa progress kwa urenda kuga ona tu industry cia media na wini etha kaundu kangi ureka plan B ni njiraga andu na we mwana wako no ngwĩre njĩra ciana ciakwa niguo ona mami wao ati kindu kiria kiru thĩinĩ wa thĩ ni kuga plan B ti mũthĩ ũkĩrutwo kameme ndĩ ũkũrĩa ũngĩthiĩ nĩ ndakua ruo mũrimũ ũka depression yoka no ũrage mũndũ tondũ na kĩ ndũrĩ na plan B thĩinĩ wa maica mundu agĩrwo kũra plan B na kaigura story yakwa no amĩgura ndathiaga we ndĩraigua ĩkoretwo na plan B o ũrĩa ndoka plan B ũkĩina wĩ mwarimũ ndĩ mwarimũ ũkĩina rĩu no ingĩra KRA ndaingĩra KRA ona ndarais cukuru ngĩtuĩka senior assistant commissioner wongererwo madaraka watuĩka senior assistant commissioner no gĩthũngũ gĩaku rĩu nĩ kĩrathiĩ ũguo ngaigua nĩ gĩa mũthũngũ rĩu nĩ wongererwo he mũndũ wokire kũu bani wakwa wetagwo Mĩkwa Werũ arĩ commissioner general yes akĩintroduce akĩigua atĩ nĩ CDM akĩũrio Kiratu ũrĩa wĩinaga ndarĩkia gũthiũrũka ũkĩũnyone niĩ ndĩmũĩ no nĩ bani wakwa kuma tene yes twathi akĩhe wĩra mwega mũno relevant nani yes ndarĩ in charge wa counterfeit or piracy yes namenya line yakwa rĩu ya nyĩmbo
ndigikara ku kinya ngiheo giti kiu kinya ngirita. Wow. KRA. Ongeinaga. Waikara kuo miaka igana? Miaka 30. In Kenya Revenue Authority. Wow. Ore ke matu ugo bise ari matu ugo moyo kuina. Ni ndakimaka 30 years. Tia kumaka Ndugu gikorwo we na murigo munene muraihu muno. Cash. Acha toria mwena wa ucio wa collection ya besha. Money administration. Yes. Na ngire kumenya tuko waku. Ni uriku. Ya. Utikuruta ngiyora uko no yeka meme. Corruption. No ne wahotire guthomithia na ngerekia wega ndina clean record. 30 years. Na shisha ne ko chari kia chukuru. 30 years. Talking about plan B. Gari horo plan B. Kumagia how da taire 1970. Da taire 206. Gogero mako gemwe. Yes. Neda duini adu. Ruda mu 207. Kumakara. 30 years. 30 years. Na miaka yothe no uraina. Weke are waina rwimbo ruriku for example. Akwe ciothe. Ciothe? Ndina gotuku. Na gitumi gya kuinu na Ngoro yakwa iri muru ndereba ya munene. Acio majitire kinyu kwa kigia kinyu tureina. Ndina gotuku. Yes. Monopoly. Kainuko na kama independent peleke Kenya. Cio ndina gotuku. Nipeleke Kenya. Ngabuka studio. Utukugoka na makarai. Ndigathuke wera wakwa. Niguo ciana ithome. Discipline. Uguo cio ni ore. Etago discipline. Gicoka ngiwa njohi ndikanyua. Niki? Na ũratinda irabu-inĩ na ũratinda hihi na andũ marakemba ta wahome tondũ njoru ya kothi wahome njire we nĩ ahutagia wega kamuchupa. No hĩndĩ ũranyua wahome. Ona rĩu ndanyuaga ũguo. Wa choose kwaga kũnyua njohi nĩkĩ hihi? First nĩ ngwĩrire ũrĩa tũtwanĩte na mĩbana tũmũcambia nĩ mũndũ wa bata tondũ nĩ akĩnjiarire mũno na ngai amũige handũ hega mũno kũrĩa arĩ nĩ anyuire mũno makĩria. Nĩkĩo ũtendaga ũthome? Aca nĩkĩo aharire ngorika. Noria ndirwo nĩkĩo atahirwo. Rĩu ngai nĩngiathomire tiga nĩ kĩoro kĩanjĩra my brother nĩngiathomire we nĩkĩrĩ gũkũ kama mũthĩ. Aca Alafu kiugo njohi. I went ndĩra gwĩkũndũ different na my father completely gerie mũno kana ũte gwĩkũndũ ũcio nĩguo ngeretie gwĩka mĩaka yothe. Koguo nĩ kũnyua nyuire mũno. Mugitahwo mugithi guikara kwene na gukira mbeca cia standard 7 kunyua na kuikia muthaka tawe uguo weta waithera akiboronda twakirwara depression ni guthakarĩrwo nyũmba nĩ mũndũ ũngĩ. Ari muthaka tani urubani kaje uri kwa rĩera ini kweli ni mega ni marateithia it is but that's the truth. Naigua ari muthaka waithira ha twathire kuguo tukora akihio mugore munene my father ndia wa gukuri muru agithia akihio mugore munene ri ni muthe akiri ni athungu bamwendire ni athungu muritu ucio ri wa nyabara yaku onyora don't tawe ate lebe topwa hideo no one tirigaja rĩu mũndũ mũcio ndonire njohi ndĩrathi wega na rĩu nĩonaga na ũrĩa twarĩte andũ nĩngĩonaga kinya rĩu ũrĩa gĩtwarĩte andũ ona ini nĩnyonete ũrĩa matwarĩte aingĩ rĩu nĩnyũmĩrĩirie kinya rĩu ndirĩ ndanyua ever ndũrĩ waku ndona gacuba ona mũndũ maranjĩka rwona ta mangĩkĩra mũndũ ũranyua njohi hĩndĩ ĩmwe aca ũrĩa wathoma history yako no ũhote kũnyua kĩka mũndũ no nĩgũkĩgucia gathigara aca rĩu ndingĩkinya ũtirĩ ndĩ gũkũ ĩyo kwanja nĩyo itangĩenda kũigua ũhoro wayo. You learned from your dad. Uria ai. And my own personal discipline. Discipline de fatamo makeria. Discipline ni maundu mothe. Yes. Ona leo igwa mundu agithoma akanyita PhD. Etagwo discipline. Yes. Tiguo. Tiguo. Is a discipline. On a masters. Yes. Ni discipline. Hey. That's why we are here. Nikio jukire tene. Reke tũgĩitha tũcokererie na 30 years na nĩ ũraina rĩu nĩ ũgĩire family nĩ ũgĩire twana nĩ ũgũtwĩra nĩ tũigana nĩ ũthomithirie no hau ha plan B nĩyo key atĩ ingĩkũra ciana ici nĩ kandũra nacio rĩu
plan B bata muno thini wa dunia nyitira hau turugia ithaa. Hey chef, that is KRA. Wow. He has never done drugs. Na no igwa rauga dereva ya munene. Na we no raigwa rauga ati girigiri mwera gwatea. Ni chum. Mweba. Mugero ate ni chum. Babe, chef. Babe, ni chum ya. Ona digirega. Guy, turugia ithaa. Technical College. Nitra congratulate arutwo all the arĩa marekire form 4. Gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ, our graduates are in the job market. Na tugakorwo tũrĩ the most preferred technical college in Kenya nĩ ũndũ wa gũthomithia kothi cia moko ciĩna wĩigĩrĩrĩku mũiganu. Tũgathomithia short courses ta nail technology, pastry and bakery, CCTV installation, interior design, ICDL, video production, plumbing, na ingĩ nyingĩ. Tũcerere Campashito, Kiambu Peters Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Ithano, Finya, Ithatũ, Igĩrĩ, Ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. I'm not going anywhere. I'm around. We are also unpangerable. You cannot be pangered. Who can pangoa? We ora munene twinaguo nĩ gakira karacario gauka kunyarira kunyamaria Mũgĩkũyũ arĩa matahotaga gũkĩria 2,000 harĩ o mũndũ harĩ ũgai wa basari metikire kunyitirira ihoya riu. Under agriculture, we will increase crop production and adoption of modern technologies. Wĩigĩrĩrĩku no shaba. Mũtongoria wa bũrũri kũgathĩrĩria ũgendi wa Naivasha akiuga nĩ gũkoragwo na cikaro cia mbunge cia nũgũ. Na ithurano cia kĩama kĩa mawakiri no irathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mũtambo-inĩ wa kameme kayũ ka mũingĩ. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ orĩtie rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri kuongerera kĩgĩna kũrĩ wabici cia marĩa matũrigicĩirie iria ikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia wĩra wa wabici ĩyo. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere wabici-inĩ icio gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Ruto augĩte kwa ihinda rĩrĩ wabici ĩno nĩ ĩrabatara kĩgĩna kĩingĩ nĩ amu ĩrĩ na wĩra mũnene wa kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. Mũtongoria wa bũrũri nĩ ahithũrĩte atĩ ta thirikari nĩ mahete wabici ĩno mũgũnda mũnene ũrĩa ũkũhũthĩka harĩ kwandandũra motungata maya ona makĩria. Financing from the UN regular budget remain insufficient for UNEP to effectively deliver. We are very proud that this compound where we are today is the largest UN compound on earth because we believe in what UNEP is doing. I therefore urge the UN General Assembly to secure new, substantial and reliable funding from its regular budget to provide consistent and sustainable support for UNEP's crucial work. Additionally, I appeal to donors to increase their voluntary contributions, recognizing the urgent and vast scope of current environmental challenges. President nĩ ahũthĩrire mweke ũcio gũtarĩria ciĩgiĩ ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ, akĩũria arĩa marĩ kĩgomano-inĩ kĩu gũcera mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa augĩte nĩ gũkoragwo na cikaro cia mbunge cia nũgũ. If you thought it's only humans who elect members of parliament and have a legislative body, I invite you to go to Naivasha and you will find a phenomenon called the baboon parliament, where baboons meet regularly at a particular place, at a particular time, and they discuss their legislative issues. And if you have a bit more time, you may want to go to Masai Mara, where we have the wildebeest migration. And this migration is much more orderly than the human migration. They know how to cross borders, and they know how to move without causing any environmental damage. And if you have a bit more time, please travel to Lamu, and you will have an opportunity to watch the swimming lions there. Ithurano cia kĩama kĩa mawakiri LSK no irathiĩ na mbere magoti-inĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Ithurano ici iratabanio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, na arĩa makũiyũkia iturwa icio magũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 2 matakwĩrũhia ũtungata wa kĩama wao kĩama-inĩ kĩu thutha ũcio.
aria marahitahitanira kuyukia giturwa kia president kuma kuri Eric Theuri ni Bernard Kipkoech Ngetich, Caroline Kamende, Faith Odhiambo, Peter Wanyama hamwe na Joki Boshe hamwe na iturwa ingi iria irahitahitanirwo kiama-ini giki ni kia munini wa president ameba kanjo ya LSK hamwe na mundurume murugamiriri wa kiama giki kanjo-ini ya ucirithania niyo Judicial Service Commission. Na tugithie riboti negi, Minister wa hinya wa kuhuthika Davis Chirchir ari mbere ya kamiti ya Senate igi hinya wa thitima niguo gutariria kiria giathire na mbere na gigicungiriria mututhuko munene wa mwaki mwena wa mradi gicigo-ini kia ubunge kia Embakasi ya irathiro. Chirchir ari hamwe na murugamiriri munene wa ruhonge rwa kuramata mathogora ma maguta IPRA Daniel Kipto na ara ni tuthikiririe maria marathie na mbere ihinda-ini riri ni gikaro kiria kirathie na mbere. There the previous day, maybe the previous night, if there was a refilling, we would have arrested them. Unfortunately, it was an illegal operation. It would be unfortunate if we identify an illegal operation today and leave it for tomorrow. Kipto, can you talk to that? And for the opportunity for business in Migori, Senator, it looks like there's a lot of business opportunity. And when we are rolling out the 4.5 million gas cylinders for the people living below the line, we should not want to see the people in those areas who really, all those constituencies, going out of the county to buy gas. This LPG should be in every marketplace. It should be in every kiosk, because we need to take us close to the people, but distinguish between how the cylinders are refilled and how they are traded, including the safety even at the trading station, so that there is a small gauge outside the trading area. Ni gikaro kiria kirathie na mbere ni tuguikara tugikumenyithagia uria na riria maundu maguthie na mbere na kwiyumiria. Thegiai mashira maria mari igoti-ini angikorwo ni murenda gugakorwo ithurano-ini cia arugamiriri a arimi a macani. Uyu ni uge wa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kuri othe aria mathiete igoti-ini kuregana na mogaruruku maria thirikari iratabania ruhonge-ini rwa thogora ya macani. Rigathi ekwaragia hindi ya kurekereria riboti igie bodi ya macani guku bururi-ini kuria ugite ni giconoko kuona atongoria aya makoretwo makihuthira mbeca cia arimi kwambika mashira igoti-ini ithenya-ini ria guthie kuri arimi gwetha kihonia kia mathina maria makoretwo magomeire ruhonge ruru. I want to call upon all the stakeholders who mean well for the Kenyan farmer, who genuinely mean well for the Kenyan farmer, to please withdraw those cases and allow these reforms to be implemented fully for the benefit of the Kenyan farmer. It is absurd that we are using farmers' money to sort out individual issues. People who want to lead, people who are greedy for power, take farmers to courts. We have to pay lawyers from the farmers' earnings. It is not right. It is unethical, it's immoral. You cannot say that you mean well for the Kenyan farmer, yet you take the farmer to court and use his or her earnings to prosecute your matter in court against the farmer. Rigathi augite thirikari ni irutire kurugamirira ithurano cia madirector amatinga ma macani na gutire mundu gukorwo akihingiririo kuhitahitanira giturwa o giothe. So the moratorium that was there for the former directors not to run for office will be lifted when they get out of court. Farmers' issues are not decided in court. They are decided at the factory. And tell them you want to lead them and you want to manage their affairs. And they'll consider and they'll allow you if they think you are suitable. But taking farmers to the High Court, to the Court of Appeal, I think it's unfair. It's not right. So you cannot be at the factory and at the courtroom at the same time. You just have to make a decision where you want to be. And I think once we do that, we would want the elections for KTDA factories to take place. The government will supervise, will make sure we provide security and everything to allow the farmers to freely and democratically choose their directors. Na niguo kugacirithia urimi uyu Rigathi ni oritie ruhonge rwa KTDA kuhuthira wingi wa fataraitha iria maguraga kumatha mathogora mega ma fataraitha iyo na kuongerera kuga ati ni gukorwo agicera bururi-ini wa Iran ari na muoroto wa kuhingicura mihinga iria ikoretwo bururi-ini ucio wigie macani muthemba wa orthodox. We urge KTDA, because of the economies of scale and the large quantities of fertilizer that they buy, use the leverage of economies of scale to get the right fertilizer that will fit the soils at the right price so that the farmer can get the benefit. I'll shortly be going to Iran to unlock the challenges
that have befell our tea, issues that they need to be unlocked at the top level. Make sure that whatever issues are there are straightened, they are ironed out, so that we can resume exporting tea to Iran and the other nearby countries. Bunge ya kaunti ya Nyeri ni ihitukitie watho wa kuramata wendia wa njohi kaunti-ini ya Nyeri niguo kung'ethanira na thogora ya njohi gananie ta uria Gicuki wa Ng'ang'a aratariria. Akiaria spika wa bunge ya kaunti-ini ino ya Nyeri Gicuki Mwangi oigite watho uyu urongoreirie muno kuhurana na wendia wa njohi cia ibango na makiria riri bara ino ya njohi itakinyanirie ikiro inyitite thing'a. Tuma na watho warikia kuitukio kio muthi watho ucio niguo uretwo Nyeri County Alcoholic Drinks Control 2023 na warikia kuhitukia riu twina thiku 14 tutware kuri governor nigetha ahure kirore. Gukiana uguo spika ni uritie rwonge rwa ugitiri gukorwo na uigiririki ari gukinyaniria matanya ma watho uyu. Ni biru njega muno na mwisho-ini wira munene uri kuri borithi tonio kana security agencies tonio magwika maundu metagwo ku enforce matigatuke compromised na gogati ciega ciothe cia thirikari cinginyitanira hamwe igoti-ini mwena wa borithi mwena aria maheana license naguo nginya muingi manyitanire mari hamwe ndĩreciria wendia wa njohi haramu no tuike no tukorwo uri thutha witu. Aya mari amwe a ajumbe bunge-ini ino ngene tukorwo ningi na regulations iguthondekwo ni minister wa uria responsible na uhoro uyu na ikuhutia kindu gitagwo alcohol free zones kuria gukwirwo ati guku gutire njohi ingiendio. Ningi ni kuhutia members ni moria maheo rutha kana kuditamaino ni ata turikaga kumenyeke ni irabu cigana o hari shopping center kuni kuria icagi-ini tumenye. Oho ni turauga andu aitu ni marenda guthomithio ona tukiugaga uhoro wa illicit brew ni twenda Wanjiku amenya atiriri ni njohi iriku njega na ni njohi iriku itagiriire kunyuo. Ngiribotera kameme kayo ka muingi kuma kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Gicuki wa Ng'ang'a. Ni ngatho Gicuki wa Ng'ang'a ni tugomane ni undu wa mohoro mangi wona cihanda munyugi thaa 8 cia mĩaraho ni njitagwo Wangui wa Ndirango. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma kameme kayo ka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. We, takujira cabacinya hau na mboco. Gekeno. Raha. Chapati soft, ugali kushika. Moikari wa Nyeri na matura maria marigiceirie. Gatano gaka twina date nawe. Okoshimanie na team Shanjamuka. Oho ni ukanegererio rwimbo ne Edgar Think. Oroho okudio rwimbo ne Waithaka wa Jane Karaiko Master. Ina mwingine wa ndwaria batahuthagira kiraiko. No cokio negererio kigoco ni Karago wa Muraya. Ni gatano gaka tugicajamuka emwe kwemwe kuma Nyeri Whispers Grounds. Tumagaretio ni Joy Millers aria maguthiagira mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Vento kuria turathie. Kavagara muthenya ndiwira. Kavagara. Kameme Classifieds. Kentank nä itagire tambårĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi na mbemwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ohoro makeria hora 0730-832-000. Kameme Classifieds.
Februari no turakwenda o muthenya thini wa Star Times. Turakuyurira drama njigataki cia wendo kuma kuri telenovelas iria urani, drama cia kuma Thai, My Forever, My Sunshine na My Name is Rhea, cia Kihindi ta Divya Drishti na My New Mother-in-Law, cia Filipino ta A Family Affair na Crocodile Whisperer, na cia guko gwitu thini wa Pink Ladies na The Reality Show ya Hello Mr. Right. Bury your calendar because I wanna date you. Unile feeling mtu kuwa nayo the moment umependa mtu, hiyo ndio mapenzi. Odomana Movies mweri mugi mahua thini wa channel jeru ya Bliss TV. Eroya subscription yako umuthi. Star Times, enjoy digital life. Kihitaji sanone kia bereirie mururumo riu ni uraiguika rurumia wigue mururumo wa ngari na KCB nigetha ukorwo gatagate ka andu anana aria mena mweke wa kwihotana na ciringi 2,000 o muthenya kana ukorwo muhotani wa kiumia wa ciringi 500,000. Ndugatigwo na thutha. Deposit ciringi 1,000 kana makiria thini wa akaunti yaku ya KCB kuhitukira KCB Pepi kana kuhitukira bengi kana ATM niguo hote gu qualify. Mawatho na mikana kuhũthĩka. Njĩra cia gũsave mbeca nĩ nyingĩ, no gũtirĩ njĩra ĩrahingũra Chamas ta Chums app. Members a Chamas marabatara kũingĩra App Store kana Play Store ma-download Chums app mambĩrĩria gũsave kuma ciringi 5. Yes, wĩna Chums app ũrasave as low as 5 bob, ũinvest ũgĩe na financial freedom. Chums app nĩ hĩtũkie nĩ Capital Markets Authority. We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno. Raha. Chapati soft, ugali kushika. Muikari wa Nyeri na matura maria marigicĩirie. Gatano gaka twina date nawe. Ukoshimania na team Shanjamuka. Oho ni ukanegererio rwĩmbo ni Eddie Gathengo. Oroho okudio rwĩmbo ni Waithaka wa Jane Karaiko Master. Ina mwingine wa ndwaria batahũthagĩra kĩraiko. No cokio negererio kĩgoco ni Karago wa Muraya. Nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nyeri Whispers Grounds. Tumagaretio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Tũthi kũrĩa tũrathiĩ. Kavagara mũthenya ndĩwĩra. I tell you, gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ ciendete wega thaa 7:19 tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Thursday TBT. Ũmũthĩ twĩna the legend CDM Kiratu, Christopher David Mwaura wa Kiratu, na turagana nake rugano rwake. We uratuthikiriria we goko Kenya na kora na Kenya, we uratwerera mitambo-ini ya Kameme FM official fan page on Facebook. Ona we utakota gututhikiriria ni ugukora tafarira ya Jorua ya kothi thiini wa Kameme YouTube, Kameme FM official fan page on Facebook. Baka kwa Chef Gathemba. Yes, Chef Gathemba ukithii kura Facebook ni gukora Chef Gathemba, like and tap, share. Na ni njĩtagwo Muthoni wa Kĩrumba. Na ni ngetwo Chef Gathemba the Kingpin. Right. Rĩu twĩkwamba gũthiĩ break ĩteyo nĩ wega tondũ Christopher David Mwaura ni akomenya guku ni tũtũrĩ atana ni njũĩ nĩ arũma wa gatũ. Mũthuri wa marika maya ni wa gũikara akĩrũmarũma gaka something. Sukari kwanza. No sukari nigetha ahote gũtwarĩria na tũrarĩrio nĩ mũndũ ũkoretwo industry ndarora rwĩmbo rwa kugaga about 49 years ago. Yes. Agacoka akaruta wĩra na KRA kuria guothe mundu wothe enda kwandikwo KRA na ngeithiorio muthuri wetagwo engineer Mwaura, chairman KRA. Mgeithio muno. Todi KRA 30 years no ati araumira wira niguo arathie kuria studio agatoinira Monopoly na dereva ya munene ni thina mutheri na nigutukire mami wito nigutukire njetereire gitonga ba na ndari akunda you know. Wow. Ndari akunda ndari ahuthira kindu kĩngĩtũma atuĩke hai
Can you imagine? He has always high high spirits with no high. Not okay. We got to another high spirits. High music. No ne toko geria hare tungihota. Ndia muno I wish you luck. I tell you. Wow, that's very good. Togotigeire haria ate ne wa ruta wira thini wa Kerry for 30 years. Na miaka yo ni ndirenda twambe tumithothaure tondu ithaa riri nirio riega ria gukimenya maundu wi wira ni ndiramenya ni urahurwo transfer kundu na kundu ni uraina na ni urathie gigs ni uraina mohikini na ni ura balance wena ginya family tuthie hau ona tigo guo ndare chairman waini atea chairman of music composition of Kenya yeah ndio ni mwaka uriku 1989 90 Kenya ore ngima kera wenda ndajiririe kuheana iheo Sing of the Year Awards yes event ngetha he aini itu iheo yes wa mbere kigia wa estarebo rutagwo rekatumano perere pepe maya ya yes ndabirete Sing of the Year mwaka ucio na ucio ngibarumire mundu etagwo Katitu cheza na Katitu yes ndio kera bado orio kera koguo wini nduri uraurekia handu ndihota kurekia naguo nduradekia atea waini delivery tu oine we rivarori no ta iguruta tu nyingire kuria oine ni wedie CD ciaku na ngore ku awe matira majetereire na wendera kindu kinyiki ya mucara wega kemagurira kindu ukamahuti o agatu wow hey this is serious rugo ko ni wonire mutumia wahike mutumia ugwitwo atia tagwo Pirite Wangeshi ire tagwo no wetagwo Pirite Wangeshi wa Kiratu kana nyina wa Njeri witu ire yakugeithia ndageithika muno mami witu na mwatana hiro na twana tuigana twana Chantitara gwe koyo-ini no ni mwata ukiugete cianyu ni 13 taragwe mwatara ciake owe twerete muciere to mu 13 ore story aithuru koguo ni watanero na ciana ciaku na ni ugucithomithia ni guthoma o wega ciathomire university koguo kiona nari ni mathomire university wow no ni warorire ukiona hari arwimbo-ini hari ona challenge wena challenges wini kana ndogo shi feel pass tondu ukiri wira kuri uri na sivira tondu wariri wari angiure mara thina ini the challenges to ni aratakwa ciothe riu ri niguo mena mathina maingiri ni ndacifiraga mundu arata kuria school fees okay muno ri kwaria mari wewe wana corona challenge ya kuini ni timono this natural to me kuina koja gutino gagia ni very easy ko nduru wakorwo te muragia na piracy because you had a plan B hatire handu orarira tondu riu ri riu ndake yori riu ndi na future beca kwani cia kiuria na rutite wero nyina go tukuna muthenya na ndiona kindu kwi piracy ni atugia muno makiria hindi yo no ningi tukihora plan B ri riu makera iri 206 207 ndagiruma ko mwene rwa piracy kurwa rayo gu giheo gitiki kia director plan B music competition of Kenya director for Nairobi yes wai makore kiare you must be a lucky man wanga hari agathomo no karateithia we I don't know though ni uthoe gathomo gaka urathie gathomo nako no karateithia ndireciria ona ithuĩ gathomo nĩ tũkwenda tũrore kaumũrwe mũno mũno ũkĩ-apply wĩra ũyũ ngĩthurwo nĩ andũ a Nairobi aini ya ng'ĩothe agacukia magĩthura na CV ngĩmonia na ningĩ ndamenya ndĩ mũndũ wa igoti nĩguo twa collect mbeca cia aini kũu ngĩikara mĩaka 6 ndĩ director ũrĩ o wĩra from 207 na waingĩra rĩu ningĩ gũkũ kwa music copyright mĩaka 6 no ũraina tiu ngĩrĩ free rĩu ndigũkĩine mũno makĩria no nĩkĩ ndahingũra database yakwa haha ndĩrona ndĩna nyĩmbo ciaku nyingĩ mũno mũrũ wa mũthuri oya gaturwa mwanake kĩmathi
riganirwo ni mbeca je ni matharau mundu ni mundu erithi wa kiratu nipeleke Kenya nyimbo ni nyingi muno you still had that passion to sing iko ciothe udi daga you know igira copyright ni guteithia ini kana ni magucoka mauge ndu na mateithia ni ngumateithia no ningi thina wa iniri MCSK yenyewe ri ni kindu kimwe andu mekire members no ya kwaria wega tondu no cio wiku kindi gwa kinya we TV ni naki andu makiandikithia aini matari nyimbo utika members yes mona wakora kwena andu aini ta 20,000 na toni yithiite India DKRA kurohura copyright ni ndone India kwena andu ta bilioni imwe yes there was 1 billion population no idea me MCSK ya kurimite ya kuuri mateke kinya 1,000 no kuri 20,000 mumite ku ni andu akwaya awadidi political pia political ni andu gathurwo ni andu cio marehwo guo ri ona kumira ati muruta le tu ya patakashiro ati no hota kuya beca wega mundu utawira wega ri kana CDM Kiratu ri ni kumenya acha ni GM tukamunyo utura go ru beca icio ri acio ni makoro makeregera muno amatai na nyimbo ni muno makoro makeregera muno makeria na ni mare abeca ndo ariko cia ini ele mena nyimbo genuine that we call them ghost artist ni ate amena wadede na cio ni mare thurana na nio marathurana katima igwe hana ukaugiririo oh my goodness ni amatai na ki na nyimbo yes no tungirwa few tugie na kitu to vetting yes tumenye nyimbo cia wa maingi ni iriku cia Cameroon cigana cia kigia andu acio me nyimbo njega no mone beca tukuri andu na ni members bado tondu watho ni witikite mutuike member rwimbo rwake na ngai ni kumatire na marithi na mbere ruti twahutia radio muthenya umwe rukahurwo no remember MCSK mbeca kiganwo ni muratutunya beca zitukumuruta no igwa no ndai naki ndari na rwimbo thina ni ucio riu thikaine wegito wiko guyuge nyemu yo ikuri shafu yes na katibe cenjio kugie mundu witagwo na githungu commercial music yes yeah music ihoragwo handu ikarehe adverteno yaku gituko kwagirire bakirumba not music ati we no kwendia regia CD no tukumwe na uru ati faravaini weteria andu medire memba kuria no kwata kibo kweli thino korwo hau number 1 yeah ne dai ku twagere tiguthore koguo yes no kumwe dauma memba maigire omwe ka ngirithano oh my god no music yao ningi mu recordete nyimbo cia dini ngona akwa ivuku wega ka record ucio ni member ano orarwirira ini bese kia no ri ni bara no ndenda ki na wax yes ukora kururi ugu na makompare mafururi mangi member shuri yagi no ukoro yes eni ruku na ku kihura miaka 7 6 years ginya mwaka uriko ginya 2014 ukiritaya kuma hau riu ukoretwo gikatia kuma hau ni kuina ndani ateithire ni kukena move ya nyimbo citu kweru cia tene yes tuchitaga gogoyo gogoyo ndidaga wera kuma ndio ya gogoyo dances na ukirima mbugari muru ugitweka fama na consult oro copyright ni njue thucho ni thomeire hanini ni thomeire ni consult agari magoka makijuria tuwekate ha yes wale kama rota macio ma copyright wade busy na jiregi we busy na jiregi ogirahira ki na urwimbo music ni irahira tiriri you sang all your life yes at 73 you started singing at 10 that's 63 years rwimbo ugacoka goko kaina ugatweka legend ugatweka gogoyo ugatweka muini wegatu the likes of Kiratu, the likes of CDM, the likes of Wahome wa Maige you know ogirahira ki wambere kugatiriri no juge ni na githungu ni successful yes toni passion yakwa na ni ahingire
na wendi wa ngoro yaku nĩ wahingire kuina ona ndageria kwĩhitha atĩ ona gĩthomo kana kĩ njokaga ũguo ningĩ kĩndũ kĩngĩ nyoraga andũ ũrĩa ma appreciate-aga okorwo nĩ ndaci-inĩ you know okorwo nĩ mĩtambo-inĩ okay mũndũ nĩ agũkorwo I'm a fan of your music actually thank you very much andũ rĩu mũndũ agoka gwetha kuona CDM rĩ mũrua mũgeithie tu ũndũ ũcio rĩ ona gĩtuĩke ndagĩtarĩ matingĩũka kũnyona ũguo tore ũrona wĩ rwĩmbo-inĩ tore njĩ ndagĩtarĩ aratakwa yes they are my fans also nona kũnyoraga that way ndahotire as a human being yes I've connected with the humankind yes yeah as a human being you've connected with humankind ngakena mũno makĩria ngoro yakwa ona mbeca itirĩ bata tondũ ta ũcio and I know nyĩmbo icio ciakwa tacio ciĩtagwo ĩno nĩ thĩ nĩ hutagia ngoro ya mũndũ kana muoyo wa mũndũ yes ũkorwo ingĩkorwo ndĩ mũndũ wa biacara tu wa kwendagia makara ti mũndũ tangĩendia makara na atonge kana mboga icio ũrendia no ndũ ũcio rĩ nĩ nyonaga ndĩ hena legacy ya kuhutia ngoro cia andũ na ngoro ya andũ wow mbeca cia wĩini nĩ iplayĩte part ya gũgũkinya harĩa ũkinyĩte cia wĩini kana aca nanga rĩu rĩu harĩte ngathi gakĩheo kũndũ gaheo ndacire tũthiĩte na DMCs kĩenda kĩheo allowances no ti mbeca cingĩruta wĩra atĩ ũgĩ atĩ wathomirie ciana nacio itirĩ ciakinya hau industry tũrĩmĩte industry yes hano njerĩkĩte ũguo ndĩ atuĩka industry ta ĩyo ndĩ ĩrakinya hau yes na nĩ hoyaga mũno makĩria ni aitũ ona tũroga membere mũno rĩ magerie mũno makinye kiwango kĩnene tondũ ndĩrona mũndũ ũkinya kiwango kĩa Michael Jackson Taylor Swift matirĩ marakinya hau rĩngĩ nĩ makinyaga makagĩa goal very short yes matakinyĩte hau rĩ atuĩkaga ngumo akagĩa na iki indo akarĩa biũ ona hero ngĩjĩra athikana wĩrĩga kũgwa harũ na ndege ndarĩ ngari mũini nĩkwĩra ndũ akombora ndege arandi nayo we nĩ mamake na ndarĩ na ngari alafu ũndũ ũngĩingĩra we are getting it we are getting the note I am telling you for sure ũndũ ĩtuĩke sober yes ĩtuĩke sober tũtarĩ rĩ gũtirĩ ũndũ ũtonete ngumo ĩyo rĩ andũ magĩaga tuonete andũ aigana mainĩte nyĩmbo icio cia ihenya cigathira you cannot remember them yes no nyĩmbo ta cia Kamaru cia mũndũ ta Wahome ndũrũ ta ciakwa rĩu rĩahingia mĩaka 60 SK Kĩmani nĩ gĩtũmi nĩ kĩĩ number 1 tũtindaga nĩ ũndũ wa mbeca aca ta rĩu niĩ nĩ ndakwĩra ndĩna gũconnect na humanity yes ndĩ nĩgetha nyone mbeca ndĩ cukuru ndĩnaga nyone kana no njarĩnji Kamaru harĩa na njiguĩke nĩ nyendete kũina yes mbeca ciroka part 2 yes no thikũ ici kwĩna mũndũ wĩnaga atĩ ena thĩna ona rĩngĩ ti kwari ũrenda kũrĩha school fees yes rũmbũ rũtingĩagĩra rũu ndũngĩũka wega nĩ passion ĩtũmaga rũmbũ rwendwo andũ acio tene ũngĩtuĩria maũndũ mao mena ũndũ wa mwanya ũkana rũgwĩtie mwĩnĩre wake Kamare mwĩnĩre wake Lawrence mwĩnĩre wake DK ena mwĩnĩre wake to nĩ mena passion yo Ngai nĩamahete kĩndũ kĩu koguo ndũkarelaĩ na otĩ no kũina ona ũkĩinaga gena plan B gena kaũndũ kangĩ tondũ nĩ tũĩ history ya kũina mũndũ agĩtũre top na uga nyĩmbo ciaku cina makĩria ma mĩaka 60 ĩtaguo my god ĩtaguo tarĩria mũndũ yang ũranjĩrĩria kaũndũ na araigua kũmbũka no igua we warĩ na mirioni 1 na rĩu ĩngĩ arĩ mirioni 50 hĩndĩ ĩno na ndiĩ kũrĩa yathire mirioni na mirioni ĩyo na korugarĩ kau the discipline discipline number 1 andũ magena families wakĩrũmba witũ tondũ ciana na mũtumia nĩ atũmaga mũndũ atuĩke responsible magena families matuĩke responsible ona
Hele boy nago ni JB ule togo mudos ni roi. Ruthia ate. Ndingihota kuruina no ni ndiruiguite. Ni warumenya. Auga ate aturaduka ni ci akora ahoya mai ma kunywa. To dai na family. Kuwa ndo magari mu kwena family. Na matweke family magena family serious. Itari cia mauru maingi te ma social media. Twaitene nawe ko ni gwikitie. So muthenya ngwe social media kira tumite. Na wakagwa ni ukuga gitumi. Tikiu ni kingi. Yeah. Ukobura. Ugo nduge build families na jete. Atorwe popularly. Aro mekwenda ugo muraria muno we celeb. Yes. But no aro rusho in another 10 years rwakore undu mwega. Nona. Family private. Nitandi private muno. Owe ni owe. Ure ujariti. Yeah. Muno. For about 3 years now. No koro we celebrity. Umenye line yaku. Family yaku ihana atia. Line yaku no menye when you dia ugathithi. Ni. Wow. Number 3. Number 2. Number 2. Yes. Matigatengere. Matigatengere. Tondu ruithuire koro muroga twe legend ngurajuta. The legend. At 73. Like matutaga gold. You can't kurumuka. No, old is gold. Gem. Gold. Greatest of all times. Gold. Greatest of all times. Newe manishaga. You are a goat actually. Greatest of all times. Oh my God. Yeah. Lewu ukinya hauli. Etekete meka igana. Meka mingi. Kinya dekiriti. Jera. 10 years. That is now 60 years. Yes. Yeah. Wow. Nona. Tondu udushu nukwere kahora to kwire ke gwere wa kiruba witu nene nyite kwire thikiria aitu muthenya wa muthi na to kuina kawira gothe kana we media kana ni kabiacara urajiriria jethikiria njuge horo wa kuina tondu kuina ti mundu enda kuina ngai nyibwire ciakwa ngoragwo nacio niruta rwimbo ta deva munere Jonathan kuguruka Jonathan ciakwa nego tukire mami witu nego tukire nyetere tonga jaya mba Golia keri umare Thina mutheri Ndeva ya munene Thina mutheri Thina Udocio ri ndira korwo ndeva ya mundu yes no ndulu wakorwo ate we ba never yes no ngai ni gutuma wine akwa inspiration ni ukaina ukaina odu wa mundu ungi akakuhuthira we ko ti mundu ati ndire cereba search ni odu wa inspiration ya ngai ti we cereba wa kumwenyewe ya tu here boda ni re 1976 rwa githungu na re boru la dora kile muthenya umwe ya 1976 yes nige yokura ino ruthia tere boru dear me love is so unfair if the one loves so dearly cannot spare a moment for one's love how I wish I had no her to love every time I try to think of you and remember your glorious memories. Tears come, my eyes cannot see. I need someone to wipe away my tears. Lonely me. I need someone to whisper to me. 3 words. 3 words I say I love you. Wow. Rwimbo udeni muthenyo gwithora kama muthenyo umwe ko inspiration tu kumenya kwareka rwimbo no ciwira ko gura ngai arenda wine nona it's a talent from God. It is tiati ni ku force yeah yes ate utweka celeb a few days na wena utweka ta kiruba ni to kubena keo ya broadcasting. Yes. God bless you. Amen. Sawa. Wow. He nitugukeina hie ndaigua rugano ndaigua he ruru tirukuhi tiruraihu but your discipline is amazing. Tell me urotare wakorwo we moved ritoria kuri top of the toppest na no igwo reto nginya ni ando the level ya president
Thio tire twakinya kundu turaigua ati ni turetwo ni the president, for example. Wetwo ni the late Jomo Kenyatta at that very early age. Dina kuigira kiongo giaku. How do you balance that? You have to be disciplined. The point is yes. We focus dilo gicenjio ni mundu. We focused. Gutire mundu ungi gucenjia. Acha. Tau ni una nginagira Kenyatta uguo ri. Yes. Ona itego ko ndi cukuru ri. Ndekirigerio ciakwa. Yes. Ciothe. Yeah. Tone ndina focus ndira gutuika ndagitari. Ko mundu wena focus yaku. Yes. Ni very important. Na kuthira background yaku. Yes. Kuria umite uteithia mwenyewe. Thina uria ogereire. O tu positive. Yes. Uteithie. Undu ngima hero ufangite gukuru. Which is your favorite music? Rwimbo rwaku ruria winite wendete muno ni ruriku? Riu hinu ruriku kwetega ndicirie. Eto gatiriri. Rwimbo ruria we winite no wiguaga ru ni ruo nyendete pio of all my music. Ni ngorota. Hede negoka. I actually love that song as well. True. Ru ni ruo your favorite song? It is. Tiro rega muno no ruo nyendete. Tiro rega muno no ru ni ruo wendete. I love that. Tuhingire na kiugo kimwe. Ni thengio muno. Ni nginya tutigana kiugo gia gutwira mundu urokira. Mundu urenda gu focus. Itanariganirwo ri. Yes. Niguo cokeria ngatho. Utanajokeria ngatho. Mundu wi hau na ni aguthikiriria. Ugisamna ciugo ithatu. What has gotten you there? Na ndinaigua kundu wanjiriria wira urathi ugabutwo. Urathi ugatindiruka. Urathi ukerigwo. What has gotten you to a straight line, almost seamless to wherever you are today? At at 73. That's amazing. Number one, discipline. Your own discipline. And number two, gutikirika ni andu. Hado gwitikira mwenyewe. Ngai agakuhe favor ugetikirika. Andu magwitikira. Andu ti we kwitikira. Not special, we special. Yeah. Gwitikirika. Yeah. Yes. Not gwitikira. Number 3, focus. Ndoga focus. Focus. Yeah. Focus maishaini ukorwo inayo. Na number 4, ukorwo ukimenya ukorwo na plan B hingo ciothe. Gutikia ule ukire. Yes. Tika gukorwo wi comfort in a comfort zone. No. Tuwega. Tuge na kaundu kangi tureka. Plan B. Na focus. Ndumira ngathi ngarima tugombe kana tukuku. Tuwega muno. Yego na ukamenya tuwega nigetha ugritari. Tukihenire muno tebero cio niguo mwega. Ni wamenyire. Yes. Uri ukamenya ni wamenyete tugombe tutire kindu. Okuro. What a legend. Like guhurira your favorite song. Ati hindi ni goka. Nigucokia ngatho muno. Wow. Tucokerie ngatho. First of all, nigetha wambe ukatike ni nyonaga ni wendete ku dance muno. Ugeithie muthuri Tirojas. Ngumugeithia muno. Favwani. Your former classmate, alumni, Nyandarua High School alumni. Ngumugeithia muno Rogers. Yes. Na ya ndama thomagara Nyandarua othe. Uri ari karitu nacio me thutha ucio. Yes. Athikiriria akuothe umacokeria ndabacokeria ngatho muno nondu wa guthikiriria. Na aria masapota kaini. Yes. Tukuri masapota andu aingi muno kwa diaspora. Kuna muthu witagwo Kimani nona uria thigo haigua ndi guku. Wow. Akoro kuri witagwo Missouri acio othe ndamacokeria ngatho gututhikiriria. Yes. Na gutura mendete ngogoyo andu acio ni andu yang ni uhoro wao na magatwenda magatwitikira miaka iyo yothe. Yes. Nginya marathi muno makiria na bathira mbere gutunyitirira. Yes. Wow. Ndugekegeithia aini a ngogoyo amarika ma ngogoyo. Ingitiga acio ni uru muno kwanza. Yes. Wa mbere ni kimundu gikiuma. Kimundu gikiuma. Wa home wa maigi. Wa maigi. Yes. Ninathikiriirie. That's my buddy. Yeah. My student. Yes. Now my equal. Wow. And now my equal. Your equal. I love that. Yarutara. Peter Kigia. Yes. He muthuri ungi gwigana hau. Timona bro. Timona. DK. Wa Maria kwanza. Wa Maria. Wa Maria kwanza. Ugereke muno wigatanga.
na acio othe ndamageithia Yes. ona iria ingĩ maroka thutha ũcio kinya ruta Jose my friend remugani sani yakwa ũcio nĩ agenda mũthenya ũngĩ ageithĩke mũno makĩria na andũ arikare othe a Samido ndamageithia mũno makĩria na gospel no ini itu othe na mũno mamenye mũno kwa mũthondeke families mategũtũmĩra media social media njĩra atĩrĩrĩ by the way nĩ ũthikagĩrĩria aini aya anini. Do you listen to their music kana wewe uthikagĩrĩria ngogoyo? Thikagĩrĩria mũno. Nice. Taru yesterday mwiritu ranjereire wĩtagwo wacukaga mũcendo we mũru and ndathikĩrĩria nyĩmbo ciake nĩ ũrainaga twaina hamwe koguo nĩ ũthikagĩrĩria a mzima nyĩmbo cia aini aya anini mũno no mwaka na ũgatuĩka entertained metagwo ithuĩ twĩ ngogoyo no nĩ thuna nĩ thuna cia ngogoyo ici nĩ thuna cia ngogoyo nĩ ũmwe ngogoyo na you listen to their music nĩ twendaga mũno makĩria gwetaho na ihenya atĩ okorwo nĩ ũkwenda gũcokera nyĩmbo citũ mũndũ one mwene kana family yake tũtige kũrũa tondũ nĩ wega nyĩmbo itũraga ũrĩa ciarĩ tondũ nyĩmbo ta malaika rĩ nĩ twa maita 40 na no egũragwo tũtimĩgĩrĩria kwĩra nyĩmbo citũ no twarie na tũiguithanie tondũ watho wĩho wa kũina koguo ti atĩ nĩ mũtingĩkorwo mwena thĩna magĩcokera nyĩmbo cio nĩ maracina wega no watho rũmĩrĩrwo tondũ arĩa mainĩrwo rĩ ona matiũĩ nyĩmbo citũ matitũĩ nĩguo the young generation ũguo nĩ wega maine tu bata nĩ marũmĩrĩre watho matigae tũhũtie na ithuĩ tondũ nĩtwagĩthondekete nyĩmbo mamũhũre ngundi cia nda ona icio rĩu wow I love that ketwambe tũkũhũrĩre your favorite song yours your own composition nawe na rĩrĩa ngũina ngakũinĩra rĩrĩa ũgũcera tũgathiĩ nawe Joni mwendwa na wandiga ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo wĩite maithori ukarira na ndũnyone ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone mothe ona ndaitora nĩ moyũgo ndire na ũru nĩ ngũthiĩ gwitũ Joni mwendwa tigũhoro ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo wĩite maithori ukarĩra na ndũnyone ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone
wake igenda ko ethina njoni mukiria ngoko na nyarario ndakae ko murora iguru indi rigoka na niukerira ugakirogwo wita maigori ukarira na ndunyone indi rigoka na niukerira ukanjetha na ndunyone amindute aicembe areke butinde naryo inyone tigiti wagothie na nyone cia muinainio wagutwarira munyendi ngoro yakwerere muru ngoro yakwerere muru ekwambare akagera ona mona ndi wira-ini ona mona ngithie bara ngoro yakwerere muru uria muthenya ukinye muthenya uyu gakinya ri wa mwene niari rugo ota murimu wa utuku urigini erirwo iugagia mwene angi moigaga ni muiru angi makoigare ukare acio mothe ni ndionaga imwiguriri ndari goco angi maningaga itheru tondu ndwakiire mbica ingamunia mabu ya Kenya ngamunereria ri muru kamera ni kamere thuyu tanakinya hambira uria muthenya ukinye muthenya uyu gakinya ri wa mwene niari rugo ota murimu wa utuku urigini erirwo iugagia mwene mundu arekagwa koa kumbe yake arekwenda ona mewa maiga-ini andu maturagwo niki kuria maturagwo niki ni murimu wa mundu ungi muthenya uyu ngigakinya aingi ni makionera na aria angi ni makaigua tondu mwirĩtwo ri nyoni niethuire mwanererie nguo ya muthenya ukinye uria muthenya ukinye muthenya uyu gakinya ri wa mwene niari rugo ota murimu wa utuku urigini erirwo iugagia mwene magithie anaso Chora
wa Miri enie Murengeti ona boya gĩathi kula waya tumana njorua ya kothi riu nikio ndirariria microphone ini ya mwena uyu itoe kana ndiraiguo ni uria tuinite kung fu na twisty na ciothe the legend himself CDM Kiratu ndirakihoka rugano ruu ni rwa gutwara wega. Thank you so much muthikiririe wa Kameme Kayuka muingi wewe guko Kenya na kura na Kenya wewe watu matabarira ya gucanjamuke kinyanire. God bless you so much. Ona ithe no twathoma kaundu turio anini turi ciana ciaku no akeigua mwagithoma na my father my Roger kwa uguo no ndathoma kaundu ni ndaigua nyuma na muciari studio and I'm so humbled. Gayenda muthenya wa rucio tucemanie kundu gwitagwo na Nyeri tutaigua ndauga twacemania kuria Nyeri na ni Nyeri haria Whispers Ground tumagaretio ni Joy Millers Limited Kameme Kayuka muingi na Team Sanjamoka tugakorwo Nyeri town kwambiriria thaa 4 cia rucini. Very good. Tukurehere Eddie Gathenge Karago wa Muraya Waithaka wa Jane Baby Top
Kingpin, Motu, Kafagara, Karigiji, Kagavana, Kafagara, Mwago Mudheri Shafashi. No, wine. Madadi Mzabibu, Madadi, Kafagara, Gogoyo, Kafagara, onare mwende turidhie na CDM Kiratu neraiga. Nere onake nerenda kuina mugithi ni wa Kafagara. So thank you so much. God bless you so much. Kangosho, see you in 1 hour. Yeah, we are coming right away. Kangosho, we are, see you. Kangosho, see you in an hour's time. Nyeri, see you in 2.5 hours. 019. 019. See you in 3 hours. We are coming. Wamote Distributors, see you in 5 hours. Irongo Nyeri Computers, Jakes, 3 hours we are there. Jakes, see you in half an hour. Lusoi Resort, see you at midnight. Bye. We love you. Over to you, Wago Iwadirago. See you on Friday. See you tomorrow. Totome go shosho wanyu. Ya microphone ni ya kahane gathorogie itha. Ogeria haria. Ni kirogeria itha. Totome ngithi. Yes. Moka dukani mugukigera haria thaya handu hetagwo mutitu. Tugere ya kiria-ini. Ino mugere ya kiria-ini. Muthie mungeithanirie uthaya. Yes. Ngwi shosho itu nyina kahiga. Nyina kahiga. No yagori agwetaga champion ucoke wage award champion athikagiriria champion ni muiguire champion makoria kameme champion wa changamuka champion ni aroka na mutu akabagara. God bless you so much. See you Nyeri. Bye bye. Bye bye. CDM tuthi tukagurira kasufu na nyama. See you.